makorogo na wale fashoni matiaba maria makinya gokaina inyakai mabire kotodu hatire matiaba maria makinya gokaina inyakai mabire kotodu hatire Kerafu, Karigo Wikara, Yonera, Aromia, Maweti, Johi, they walk in Kera, Manora Gana Coke, Todo, the Moe Vega, Yeromunaba, Ona Diretekia, Atosio Timosuba, Doria, Etate, Dugenua Kegi, Ona Diretekia, Atosio Timosuba, Doria, Etate, Dugenua Kegi. Aigo aviriatia vetondo makorogo na wale fasoni matiaba marea makinya gokaina inyakai mavire kotondo hatire matiaba marea makinya gokaina inyakai mavire kotondo hatire Odiga Mashete Muno, Junia Wagana Goven, Junia, Aremoda Kamakira Nerua, Keriga Nerua, Odaka Nemaga, Parumenia, Romanini, Geneda Jeru, Keriga Nerua, Odaka Nemaga, Parumenia, Romanini, Geneda Jeru, Pego Aviriatia, Vetodu, Makorogo Nawale Fasoni. Madiaba Maria, Makinya Gokaina Inyakai, Mavire Kotodo Hatire, Madiaba Maria, Makinya Gokaina Inyakai, Mavire Kotodo Hatire. Wanogire muno wasuilie wasuyo nando kero newe atatuirie kinanda matato yaku ikiona wagokuwa onenge kuwa sare ndikiona mwene matato yaku ikiona wagokuwa onenge kuwa sare ndikiona mwene kaigo aviriatia vetondo makorogo na wale fasoni Madiaba Maria, Makinya Gokaina Inyakai, Mavire Kotodo Hatire, Madiaba Maria, Makinya Gokaina Inyakai, Mavire Kotodo Hatire. Odiga. Testing. Good afternoon. Ogone kwa Inoro FM mushi wote ginotana gwakwa maritwa njitagwo wa Masaria. Ngai wakwa ni agutiganeirie coka rigi mambura. Mr. Kimani is watching. Yetagoja mama Sharia. Kawaida kama dawa jabali tumakiria jamu wanyadhira. How are you doing? I'm doing better than yesterday and today. I know. Negai nimenya gatiriri kurigana na uria we woka ri he kaundu kahanika. Ndona twari na tuthimu tuigana ona hau. Yende yakwa ngai ngacokageria ngai ngatho ndu arata akwa. One ho. Arata mana.
Ta Justin Wagekomba ndogo. Good one. All the way from Githurai 44 US uko guota. Thank you. Ya murathime na murathime tuindo twake. Muturi wa Moiro. Muturi wa Moiro. Jomo wa Nyathira. Ya murathime na murathime we. Niki? Urathimirwo ki? Irathimo ndio cia family. Reke nyitike. Matiapa magea. Nyago kainai nyakai. Mabire kotodo. Atirewe. Ikwarĩtie ũguo. Reke rũite kiru kanyita kagira. Tiguo tũgũbanganĩte. Tũtigũbanganĩte gĩthe. No ũrĩa maranjeruhia nĩwona tondũ nĩ Friday na ndĩna njuĩrĩ njerũ. O ũrĩa we hapo. Oria muramikaga wega rĩrĩa arutaga withi. Oria ndĩraina raini rĩ. Yes. Wekeni sasa. Mtu lazima alebeswo. Ni nini mnataka kuniharibia mood? Na venye amekuja vio yo. Na leo mimi niko na mood, hata mimi naweza simama. Hoja mothe na mood moru muno. I know. Zatwaka na twaka. Inda. Ona ho. Ginya kuanguka nayo. Lazima. Nataka kuanguka nayo. Geka gwate. Anguka nayo. Asa ena kageka go. Gata gwate. Oria Gen Z no. Wewe ndatigirwa menyaga tiza cia kwaya. Mapangari. Nayo ya ndiriga goguo. Gata gwate. Ani. Niyo mothe akerenie. Anguka nayo. Tushasikia. Anguka nayo. Kiwa taraguka nayo. Ye the audience. Uko ngabado na chuklo madam so anguka nao itabaki meflow na vibe. Anguka nao koko single for now. Mdagris mteja patikani. Hadi late night saa 6 ndo taniwai. Nikupini location na nikofana na hii. Sukate call niko chomba ya G. Mimi najua utakuwa irizo riris. Acha nikushow kwanza form ya Didon. Nishashika mpua na twende chini kwa chini akiwa hadi na mini. Sasa tunasikiza Shin City tuna feel free. Teka video na post pale NGC. Jina ni content raps ni talent G. Anguka nao. Ade. Anguka nao check it. Anguka nao twende down low now. Stand up to your feet mikono juu alafu click. Tuliza pesa alafu one leg. Anguka nao. One leg. Anguka nao. Anguka nao. Anguka nao. Anguka nao. Anguka nayo kama uko na new catch. Anguka nayo kona pati na magosh. Anguka nayo round 2 kwa hii bash. Anguka nayo ati anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo. Baba. Anguka nayo. Baba anguka nayo. Anguka nayo. Baba. Ati anguka nayo. Na katika msupa webanjuka. Cheza chini ukikondezo madhuta. Anguka nayo baby girl ushaitika. Mdagi matisho za wadagi step. Ama darling tambu serikali. Juni serikali tamka asali. Turaino guo na kore mbere. Mbere twarumio ku. Hey. Nane mandi fire. Nane mandi fire. Kaginya mubuto wakwa ni uragwa. Nane mandi fire. Ndaga stress ya githemba kimeseni makomo. Kalisi naye. Twarugama gwata. Kalisi mwana mu. Twarugama na. Tuga mwana ndukareke. Kani hali alirie na hasira acokirie ciuria hindi ya kiririmbi. Mimi sikasirika. Naongeanga hivyo. Atakuwa nyumbani naongeanga hivyo. Nare turerwa ni fire si fire turuga si fire. Kafatuke gitani fire. Turero tugucinwo. Fire si fire. Waki utucinete. Wa muthende ni fire. Kai watu wa mbere. Kiangai. Watu wa mbere. Sisi tukasimama na Kalisi wetu. Wasema nani sema na mwembo sitafungati waambie hivi. Kani turaini ndazi muno. Tualia no manifesto. Manifesto yake. Ya Kalisi. Gulika no harau gitete fuda. Fuda gigiro murigo gutiko fuda. Enehu. Twarumio kivi. It is what it is. Twarumio kivi sasa. Ndi komete. Ni twahana na. Wadira ina jaba kanwa. Ndira metuira. Ndwendete. Ninajua utakuwa irizo. Acha nikushow kwanza form. Wiga imwathani. Bado tulionyesha na kitu gitagwo maturity nene muno makiria. Wathogitikira we move on regardless. Mutore no nginyo thi na mbere. Either ni wa muthende, either ni Kalisi wana mwembu wa mumbere, oria we. Ithu thi na mbere muturire. Tutire na wiki. Tutire na wiki ithu. Tondu andu a mbere niguo maragituire ri.
one leg in. Kanua we. Kanua. Mara tuire. Anguka nayo. Ori wa muthenda ni fire si fire. Turauga si fire tho. Turauga ni fire. Nigetha cigarurukane. Tumechomeka. Moto inatuchoma. Kana story icio. Othe Friday. Weekend starter. Koigwa wega. One hu. Thanya na dakika 24 ni turakunegeria mbeca cia changamkia Krisi. Ndio waro wa muthende turira kuhurira Garuya Junior. Garuya Junior. Yes. Mheshimiwa. Wakora thubukia. Enda kumuhurira. No abia mere horo changamkia Krisi. Changamkia Krisi. Mudogo wetu uria sokia abia dute hanini nyambe jeke maudu 1 2 3 behind the camera. Yes. Ati ndo tangaja muthikiriria ro ihinda riri ria thiguku ithuĩ ni tugutuga oro wega kuga tu. Muno thini wa tabarira ino ya kuihuria tena ciringi 10,000 ciaku we na ndo muhuthu kwatira ciringi 10,000 utaranirio na aria othe makigwatire mbeca ici cia changamkia Krisi kuigira kitagitano gikiri kihitahitano-ini gikiri ni ndo muhuthu muno makiria amura batara o thimu yaku tu ucoke hure *236 *2 hash ucokie ciuria uigire draw-ini unengerio point nyingi to ni ukurio tabarira citu inoro maundu mege mainie na inoro batini korwo ukimenyete ni ukurio hihi ri tabarira yathiririka irehagwo nu ni wakarire wa ndeithie kana morini wa production wakiga wana ni mundu gwitwa wakarire wa ndeithie ukanengeria ciringi ukanengeria point igana rimwe wona mauga ni mundu gwitwa morini ndunamenya no ni gukinengeria point ciaku 50 kwa morini ndagika ndagika no ameringithie hau thiririkeo ukinengeria point 50 na oria urathi na mbere gucokia ciuria nyingi no gwithia miaka yaku ya kwihotanira nayo nayo guthuka haria ha *236 *2 hash ni tukunengeria ciringi 10,000 ithuĩ tutanaumagara amavupo hapo sawa hapo chonjo ri twahingurira draw haya sahi na tiandu ingi methi hini by the tiandu ingi methi actually na andu atano tu thini wa draw kuna acio riu mugubatara gukitengerania nao at least nigetha mugure kindu igwitwo na gutire mundu soketi no wega ngwire ti mundu soketi ciuria ithatu haya soketi nyingi hano igiri *236 *2 hash one hu kimenye muthenya wa muthino turambate kuria Embu mwena wa Embu utakuwa huko si ndio Soba Junior sitakuja ale Soba Junior kwa kile kujoy mlito joy wa masharia wa Inoro at 10 mwena tagathia Inoro TV jorato kikanyore the MC kwa kile kudoko raurira wazimu wasubukia. Sorry, you cannot complete the call as dialed. Please check the number and try again. Otoke muhuragira ri. Ndo magire kwa changamkia Krisi. One. Nje tukupatie pesa. Pesa zako shilingi 10,000 Kenya shillings. Ni cia kuwe. Na ndakura oro ringi ati kuhitukira *236 *2 hash. Onawe ni gutaranirio na ahotani. Aria megotaire mbeca cia kumagwa changamkia Krisi. Changamkia Krisi One hu. Ndewa muthende. Ni fire. Wewe turarwa mite na kanitha. Turarwa mana kanitha. Tension ni ma. Ate nducio nda wotu tarathi 27. Kama umero ne iraga. Gai. Na jaja no irathi mocia ngai. Turakionaga Turakio nikio kitina tugathondekithia nginya post. Niko tunyukithio. Tuconokie. Niko tunyukithio. Data mira jaba. Twa. Mheshimiwa nginya reda kwaria na ithui. Onake. Koda ya namba eno. Oya namba si ado. Yani daro ya thimu atoho ina ndathuritu. Mheshimiwa. Kwero atia? Utise na uru. Subukia mwatukeria ki? Subukia. Subukia no irarukara. Nema mheshimiwa ndagwitire. Ani makakwira uka interview kanjira nguhurira thimu. Twandikite ginya gate pass. Twandikite ginya gate pass mheshimiwa. Na security. Ici ire iguthie ku, ici kurugeirwo riu. Ke gwire. Ibarabara ici citu dikiuma mbere.
ninyo murataraga kana gucirangira mbere guthire atia riu to nginya tũngĩkĩrange mũkũrangagĩra cigeke atia Karuya ndĩmũhũre na yakwa ke ngũhũre na rĩrĩ na thimũ yakwa direct tondũ ĩno kĩrĩa gũtuĩka nĩ gũtũconora nĩ ũru gũtũconora koguo nĩ ũraigua ĩnĩ tũkĩarie nayo rĩu atĩ muma mbere abe guo rĩu tũkĩraire mũgĩka atia ndĩrangĩra kura itigeke atia tukũhũrĩre nendo ĩngĩ tũigua ũhoro ũcio wa kũrangĩra kura kairangagĩrwo name nĩ ndiĩ ndarugama kura nĩ irangagĩrwo rĩu nĩũraigua nenoi mũno koja haya rĩu tũhe rũgano rĩu nimĩte mbere kũtũrakĩrĩ hwaĩ rĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa gwĩcererwo barabara-inĩ citũ tondũ tũgwĩtire interview twauga tũcoka twaigua mwecimu ndaranyitĩka mwecimu wa Ngaruya rĩu ũrĩtagwo mwecimu wa Ngaruya kana mwecimu wa Edi ũmanake ũtonya atĩrĩrĩ rĩtwa mwecimu arĩ no nginya rĩkorwo ho na nyingĩ nĩ Ngai ũtũmaga rĩtuĩke ho Ngai nĩwe ũkũheithagia itĩo icio na kũheithia itĩo icio rĩ gwĩtĩkĩrĩka gwake gwatũma rĩ ũgakora andũ magwĩtĩkĩra nice na ũgakora magĩgwĩta o ene yes ta ũrĩa tũragwĩta thaa ici ũrĩa no igua rĩu we nĩ kũnjĩta ũranjĩta rĩu twaigua mũndũ ũcio nake wĩ hau nake noguo aretana nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũmĩte gwĩtĩkĩrĩka kũu haya rĩu Ngaruya witũ rĩ tũtikwaria ũhoro wa siasa mũno tondũ ithuĩ nĩ mwagĩtũrumia kora gĩtheka tondũ rĩrĩ nĩguo kũrĩ ũguo nĩguo kũrĩ nĩ fire ũguo nĩguo kũrĩ tondũ rĩu rĩ rĩu nĩ handũ harakinyĩra hagĩtuĩka nĩ noma si noma na nĩ fire si fire okay no kĩndũ nderuta na mbere na no nyende kwĩra mũndũ kiugo kĩmwe arĩa agĩreta kothi kĩrĩa gĩkorwo social media tikĩo gĩkorwo ground aca kĩrĩa wĩciragĩria nĩkĩo ũrona social media tikĩo gĩkoragwo ground nĩ tofauti ground iko na nini ĩkorwo ĩ tofauti mũno tondũ ũrĩa rĩngĩ andũ a contact ĩngĩ marekagĩra wakora he mũthuri wahungura kũndũ mũciĩ wakora rĩngĩ mbica ĩyo nĩ yathiĩ viral andũ a mbere tiguo andũ a mbere marendaga maendeleo marendaga harĩa mangĩonera barabara ciao harĩa mangĩonera thitima ciao nona harĩa mangĩonera ũteithio wao nĩkĩo ndĩrakwĩra kĩrĩa kĩ ground na kĩrĩa kĩ social media nĩ indo igĩrĩ tofauti tondũ niĩ social media nĩ ndĩroyete karicie mbere through social media no watonya ground okorwo andũ acio marũgaga mũthete atĩrĩrĩ Ngaruya ndũkane tora tũiguithia ũru kidogo tikwenda atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngaruya ũmũthĩ tuma twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ cyberbullying na kĩũria no kĩmwe tu tũrenge thimũ ĩno how do you deal with that kũrĩ nĩ ũndũ ũcio ndũngiaga ndũrĩ wangia tondũ mũndũ gwĩtwo Joy thĩinĩ wa andũ arĩa aingĩ makũrũmaga kana thĩinĩ wa andũ arĩa aingĩ manũmaga so many people ũngĩhingũra thĩinĩ wa page ciao ũkoraga kamũndũ kauma kũrĩa karĩ na ũgacoka ũkarora kamũndũ kau ũrĩa kahana tu ũgagakirĩra ũngĩcoka woe kũrĩa Ngai akũrutĩte na harĩa Ngai agũkinyĩtie na harĩa ũthiĩte na kĩoneki gĩaku na muoroto waku na ũrĩa we wendaga ũgatuĩka ũngĩfocus na mũndũ ũcio na no nĩ ũkũrorete harĩa page-inĩ yake wona ũrĩa atariĩ ũkoraga mũndũ ũcio nĩ gũkũnina egũkũnina nginya for nothing atirĩ gĩtũmi
kidogo nä tå ronio kä arä ria å horo wä wa rå inå na ndä raigua gä complain ona no ngä ateithä kire nä kä ngaruia tigo complainaga nä gå kå ngå ä ra må irä tu ciätagwo wa rå inå batä ciugo-inä ciakwa ndä rauga atä rä rä kå ringana na kwä rutä ra na gwä tå ma kå rä a ndetå mire rä nä harä må thuri å mwe tu å ngä andeithirie imatheketheke tu å rä kå harä må thuri å mwe tu å ngä andeithirie må thuri å cio arä å rä kå må thuri å cio etagwo wa må nyoro aya we werutagä ra atä a niä ä gwä tå ma tatä å guo ä gwä tå ma må no na rä u rä thä inä wa gwä tå ma-inä gwakwa rä nä twakä rä kä rä ko atä rä rä atä ngaruia rä tuoya thirikari rä 1 2 3 wanyita tå takä mä oete ngaruia hä ndä ä yo no twagä cokire tå kä oya okay nä twagä cokire tå kä oya nä mbere nä ti mbere rä u twacoka twakä oya rä onaä no nginya å kä igue kaå ndå karä rä må ndå å cio rä handå ha å kä hingia å rä a wakä ugire kana gå kä ndeithia kå rä a wakä rä å kä ndeithia kana gå kä reithia wä ra kå rä a warä gå heithia rä nä kå nyanå ra wakä nyanå rire rä ngaruia wendaga ministry kana nä atä gwathiaga nä gä turwo nä gä turwo werä irwo ndå ngä heirwo ministry no thä inä ndå igwa thirikari kwä mawä ra maingä må no okay na thä inä wa thirikari rä nä kå rä reke njuge nä kå rä mawä ra maingä må no okay sawa rä no we må kenu nä å ndå wa our sister tiguo niä ndä må kenu må no nä å ndå wa warå ino tondå må ndå gwä two Profesa Kithure Kindiki kuona kairä tå kaumanaga ateithia thuru irumi iria kanarumwo thuru mbara iria kanahå rwo ndä må kenu må no na harä å ndå må nene må no ndä rutete na warå nä kå heo wä ra atä kä rä a kä anahå rwo atä kä rä a kä anaconorwo må thenya å mwe ngai no agä teithia na gä tuä ke kä ndå na arä a manahå thä ka kå hå ra no makahå thä ka ngwä ra na gå gå tä a kä å ria kä mwe ndona gä kä å rio haha na nä ngwenda gå kå ria na gä kinyi na njä ra njega social media wä na tå bara tå ingä må no makä ria ndonaga rä mwe to batiä kuoya kabårä ki kä dogo gakä kweherera tå bara tå atä gakweherera tå bara twanga nä werwo nä waria må no kå rä a kå ndå gå gwä two Kiambu Maranga nä mwacogothana na mwaci mwang'ania tå bara tå tå nini tå nini ona gå tikoragwo gå tirä mbara ndärirwo atä rä rä no thuri må rata wakwa hä ndä ciothe å ngä gakorwo wä na kä ndå thä inä waku menya kä ndå kä u no nginya kä hå rwo twä hamwe hä ndä ciothe ngai angä gakwambararia agå kinye handå hana amwe harä a watigana gå kå thutha aiti othe makenaga koguo no marä ambe ka mbara na ti rä mwe onawe wanekora mbara-inä ciaku nä arata marakå hå rithia twä hamwe harä igå rå wacaina harä igå rå no nginya å korwo wä harä igå rå nä å ronwo må no na andå nä marakå må rä ka må no we hau gä korwo rä ngä tukå na ndå na gä koma å turå ke å guo hanini wahinga ritho å guo hanini rä marä gä kå hå ra må ndå å rä a ndakomaga må rä å kire gå coka mbere ya andå na å rä må ndå na rä ngä wä na mä noga I do so nao mbara imwe å koraga andå makä rwa rä å ngä focus nacio nä gå thira å gå thira imwe itikorwo cina value kå rä må ndå tanie kana kå rä we ndakweherera ningä kiugo kä a må ico kakwä ra mahiga macio maikagio rä å ngä focus å horo wa må mahiga maya nä maikio mahano å karieherera no ona kä ngä nä gä oka kä nene biå na nä kä ega na no gä ake rä kä ige ä gakä iga kä wega nä gä gagå teithia mwako-inä å ratuä ka wä na thirä wa warå ä no ndikoragwo mamå rä hire ona ndirä tagä ona ndirä tagä nä watheka kidogo må nene ona ndirä tagä na thirä wa warå ä ona å mwe koguo nä wamå rä hire ona å mwe kä geithia andå acumbukia kana kå mageithia må no na ndä macokeria ngatho nyingä må no nä tondå wa wendo wao må nene na kå nyenda kwao
actually mundu guto joy kire giko social media tikyo koragwo thufukia kuria thufukia ndi mwana wao kuria thufukia ngoro ciao ni cinyendete kuria thufukia turutite maira maingĩ muno nao kuria thufukia twikite maundu maingĩ muno na kuria thufukia ni moi kioneki giakwa na ni moi muoroto wakwa na ni moi uteithio uria Ngai yakihota kumateithia niguo so ngwenda kumageithia na ndimerete hamwe muno nao na ndimendete muno na guku mbere ni kwega. Thank you nitwakena ni kwari nawe munene riu ri muthenya wa Sunday muthenya wa Sunday he rutha gwitira igongona riakwa wina igongona indi ni igongona haria handu he gwitwo The Mark ndi aruguria rwimbo rweru okay wina rwimbo rweru piu nigetha aria mugandikiriri ukimere nini ndainite Jehova wi Ngai munene nini ndatungite haya ni rwaku nini ndaugite Jehova wi Ngai munene mawiko maku ni manene no ni ndaugite menyithia mwathani mathina maku menyithia mwathani mabata maku menyithia mwathani maria uragerera ni tondu ari hau hamwe nawe turenda maguta ma Ngai ni mwithi turenda Kai mutoi turia rathime Kai mutoi turia rathime ni ciakwa cia gutunga tuga wina remix ni ciakwa cia gutunga kiria Ngai ahete fivori kiria Ngai ahete fivori atiri inginyita rwimbo rwako na ndiwe kana mai magwitu thukia even na kina Salim ni agwitu thufukia tunginyita rwimbo rwako turuguthe ni ruthiaga muno ndukijoera mundurume kia munene ni taguo no ni kubanga wira kio kana itherero kia Murang'a ati ka Murang'a wa itherero kia Murang'a no rwega ni rwega ni heguka uguo akiremaga uguo ni tugagiuka Sunday kuria The Mark ni kugakorwo kiruguria rwimbo rweru piu ni dina sawa na kuingira ni ciringi 5,000 nice kuingira ni ciringi 5,000 okay muthenya wa Sunday okay karibuni sana nidagwitira na ndetera mundu gwitwo muthuri ucio murata wakwa muno Njomwanya thira ni etirwo iyo mwana ndamwitira muno no mwire we ndi wina indo muno no mwire we ningamurihira turuga atiriri macambiki maruga umete show yaku na githungu maya ndimetire na githungu tukimere atiriri tutathiete gwakwa Sunday twi gwaku Saturday Bera tutathiete gwakwa Sunday rucio na ni warikia oro ucio rucio twi gwaku hali handu he gwitwo atia Asaki ni ho tugakorwo rucio so ni koka rucio mere rucio twi gwaku ngaguthira githungu ku gwaku rucio no ni ungiaria kidogo munene mere metere kidogo my name is Garuya Junior yo mere atiriri rucio niguo muthenya uria munene waje wa macaria na waku kwaria githungu thank you ni twakena na muthenya ungi twagigwitwa kwa studio riu andu a thimu ndi mukeni muno na ndakena muno na ndacokia ngatho na ndahoya muhera thank you ndahoya muhera munene muno thank you so much thank you muno na andu othe athubukia Ngai aro murathima andu a Seges Ward andu a kundu gitagwo Subukia Ward na andu a Kambazi Ward Ngai amurathima amen munene thank you munene githungu kidogo meteneo kobore munene kobore ithuĩ nĩthuĩ tũreterwo wahu wa kobore ithuĩ ya kobore sinamaliza kurasa kukusifia Dhanga 4:43 wacha kwanza kidogo na kuchezea tu. Lovely. Halafu haka kamutu. Ataka kutumaliza hapa. Na ndiko show. Anazima nazimua. Atiana? Nazimua. Kidogo githweli. Kuzimua. Anazima na anazimua. Anawasha. Anawasha. Lazima anawasha.
Kuzibua sio Swahili sadifu. Bana, kuzima na kuzimua. Thini wa star 236 star 2 hash. Oneho. Ororio no thimaga rera guku ni gocoe kani jomo. Uthigua tukigweta umuno. Ni maundu ma station. Oneho. Thini wa Inoro FM ri. Anti Fidelis ri. Na wa macaria ri. No thomaga mohoro. Ano no uthi uciuria ni multiple questions. No uria atiriri. Gukwa Inoro ri. Gatagate ka Benjamin Magari. Aha. Na Kamode. Aha. No tari gicanori. Okanyira point igana. Tondu mundu tane sanori no. Wasokia. Takari Kamode. Wasokia mundu kayo point 50. No tondu ni to ithuĩ no. Ugacokia kayo point igana. Muture waku ugacenjia. Turari horo wa star 236 star 2 hash. Ni ciuria ni nyingi. No urio gatagate ka mugi kunjo. Na mundu gitwo tuge Njuguna wa Irimu. No tangihota gutengera kumuha nginya gate-ini. Ni mugi kunjo. Haya. Point igana rekaingira. Kaingira. Point 50 wa kaiyuria u. Njuguna wa Irimu. Uka tondu wa henania. Yes. Good. No uthi kiuragio cio. No urio atiriri. Gatagate ka mwarimu mucwe. Na goco. No thoma magatheti. Ni mwarimu. Mwarimu mucwe. Koguo kagera point sigana. Igana rimwe. So tunataka tujue no urio atiriri. Yes. Gatagate ka Joy wa Macharia. Na mundu gitwa wa Karindi. No rurumaga. No witukutuku. Macharia. Ruthu no amenya. Ndangehotha tukutuku. Ngurumore. Ogo ndo wa kiro. Cio matienda utire makeriva riva. Ane. Tukauria atiriri. Yes. Ati thini wa kundu gugwitwo Inoro FM ri. No cio ukoragwo agithoma sports. Yes. A. Referee mwenyewe. B. Jomo wa Nyathira. Yes. Ndona riu wacokia Jomo ukaimwo point ukaheo 50. Atondu nituwe ni referee uthomaga ri. Kogotho igana. Ukaheo igana riaku. Exactly. Haya star 236 star 2 hash. Yes. Are we together? Naitha muturire waku wiki atia? Ikira uthakarite na ciringi 10,000 tukunegereria. No uracokia ciuria nyingi ri. Tori wakwa utekeka ri. No guo rengihia mieke yaku ya gwika atia? Ya kwihotanira. Exactly and exactata. Muthe ndiraikuruga kuria Mwea. Nginya Rathi mugithi wa Inoro TV Inoro FM. Atekana. Na rathi ngikungwagira kindu gigwitwo miaka 10 ya Inoro TV. Ni kuria. Ya gukorwo magitangatha. Atekana. Nginya. Utikicemania kuna twina wacuka mucedo na mundu witagwo Shoba Junior. Mundu ugwitwo Mike Murimi. Kuingira kuria Quiv Sound Station. Yes. Niwe ukinye kuona wigire. Tiri undu tanganja. Kuringithiria mugithi wa Sari. Nake Jonato Gikonyore the MC. Ako in the area. Si ndio? Akire ni hega. Na toguo wika. Yes. Thiini wa kindu gigwitwo View sasa ri. Ni turakunegereria mubango mwega muno makiria video cia ukuvururi video cia mathekania. Blockbusters na telenovela na ruthio mirwao rwaku. Waku we mwenyewe. Ari no we hotane kimaje gia ciringi 50,000 o muthenya kugerera jipange kana 500 kana 1,000 kana milioni 2 urabatara go subscribe kugerera kundu gugwitwa go subscription ni paybill number ni 724177 na namba yaku ya thimu ni account number ucoke wikire ciringi 50 wirore content ciothe na wamukire point 60 na wahota gutwika muhotani ririkana ori ora subscribe maita maingi no thio no guo ngihia meke yaku ya kwihotanira sawa sawa reni githie kirikana ni gitikirie kana kira telefoni BCLB kuhitukira license number ya 0000276. Thank you. Haya. Welcome. Nina ndenda gumenyithia horo ye Pepsi kuja nayo. Ndia kwirire every time wana wanywa Pepsi unakunywa airtime na Pepsi bundles pesa onehu ikara mundu mwe wibere muno makiria uchagamkite vilivyo. That is true. Ni soda yothe ya Pepsi then ya Mirinda kana ya Mountain Dew kana ni Sting yoni energy. Yes. Kana ni A7 Up onehu sina gikuniko kia golden na rungu wake kuniko kiule. Yes. Kena kindo gegwitwo namba 6 ni kodi kana kodi ya namba 6 na kodi yo ri niwe kuite airtime bundles kana mbeca urabatara kuhinya star 459 star 3 hash. Good one. Are we together? Yes we are. Star 459
*3#. Good. Ucoke wikire kodi yo umenye kana wahotana airtime besa kana bundles. Are we together? Yes we are. Na participation ni free todo barabataro kunywa kindu gigwitwo Pepsi. Yes. Na odoge ni tukene BCLB license number 258 no ginyokoro kinyetie miaka 18 na togo wika ukimenye no ginyokoro na line ya Safaricom. Terms and conditions apply. Terms and conditions apply. Terms and conditions apply. Haya. Ila gwenila. Sinamaliza kurasa kukusifia matusi na iona basata wakinifungia theruthi zirana zopata mia filmia mjusi ukutawa parasta na uparamia na kama penzi ni chupa la bia ni pesa na mlevi Pawa, naishi wa pawa. Penzi lako ni zani mizito naishi wa pawa. Pawa, naishi wa pawa. Penzi lako ni zani mizito naishi wa pawa. Pawa, naishi wa pawa. Penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Naishi wa pawa. Penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Inoroga? Wega. Pio. Naishi wa pawa. Kidogo. Kona ndizro? No. Wega. Toka fatoke kajali jeno ikia kurumia suba cia mutu wa make. Netheko. Ya pawa. Ai. Pawa. Ai. Pana tu hiyo game hapana. Tutige joy kwa iko na na sufa jioni. Acha tutige. Na nikihonete ndudio. Sio hata wewe uko na hiyo na imejaa. Kwa kwa nikimuzinga. Ndudi ile ko. Ile wahurite ha muthenya ungi. Ndiakuhurire. Hapana joy tusifanye haki please. Tuache kwanza iko na advance. Jo leo ni weekend. Tufanya kamoja. Ndio uniue. Siwezi takuoga na nguvu. Ama nguthire ha ruo to. Basi to udhane na mai. Ukiri na mai. Rutanya moyo ina mai ni. Teno. Ndio wetekiri TikTok. Weka sile jigiri ha. Ojurage. Atale jigiri. Tutikane dakika kenda nethro daweka challenge kore mwana wa Facebook live igira kuwa. Ukiekelea yako na ekelea yangu pia. No problem. Na hakuna kuogana na nguvu. Najua hii iko na maji. Sasa maji hiyo ni suicide. Na si pia uko na maji. Hapana wewe. Naishi wa pawa. Tiga wewe ni kuhurukia. Pawa. Omuthe ni weekend mutu ni wathi kuhuthika handu hangi. Jeri wa duka ni tane tweka ni akona kiria na mutu othe ndi ugire tukire thani ni ure wa gutubukania. Ucio niguo mwega riu. Tukire guo. Wega biu. Katutumane. Turaka challenge ida ringi. Tia gutubukania. Wega. Haya. Kwani ni kesho. Sasa si kibirie na ukuje na sahani mbili na hiyo uga. Ama tuweza paka. Ama kana mohu. Ile mohu. Amwira atia gua thimo. Wamwira kana ki toru firifiri. Gera ginya mutu kitchen. Ko ido ko hana masangi. Ko ido. Aya tureka mikatha ici to immediately wona twaingira. Yes. Iyo niyo challenge ire tureka. Koguo wingire mwana wa Facebook live wona twecokereria. Tureka challenge utari waigua. Kabisa. Na ukaginya na mutu. Twakana. Atafokia wega na gutie utafokia wega tondu nona ndina njuiga. Gutire ni horere guthondeke. Basi ndiko kienda. Hapana no wetie challenge. Tikigura mutu ati ucoke uhuthike uguo buri. Jitagwo Joy wa Macharia. Jitagwo Joy. Paishi wa pawa. Naishi wa pawa. Thegi muno Sharon mtoto wa mama kile mwena wa mbere. Naishi wa pawa. Umweithio cio. Niki. Ni umwe wake ria.
David draw statement ya geithisi ya Sharon Kego mugeithia Tatiende kama gwanja so kesho ri 3 star 236 star 2 hash nyingire kana ndisi here kenyone nyingi nyumbani kipi kimekukimbiza ona babio mamio wote wanakulilia mtoto peke yako nyumbani kwa story gwiroragiro muthe ona babio mamio wote wanakulilia ate he muiretu na ithuire twera twendete kuhika na kugia misi by the way ne tukorwo twirutire muno makiria taru muiretu uyu ri I will not mention the name but iko kule online ate muiretu akerutira ahikio ni kimwana ahikio ni kimwana gikira gakorwo ni urage fund ginya ruracio ginya kino ni agurite ng'ombe ni agurite ru ng'ombe ri akaracirium muiretu uyu na kamitwara kuria na agatwara shopping ru muthenya ucio athiaga ri atwaraga shopping ya muico pick up ngima yes mundu ifangite kumona kede na mahinya we dai na mahinya no kure muci andu mweciragie we wiho wira wira yes tiko gikimukava no ndakwira airitu nitugera maundu maingi ona wewe hau no utwire kana uri wa cover boy ndire wira no uramikava kwa gura kwa muci arandu mareciria ati ni akoragwo wira no akorwo ni araguthakira meciria ndida na kavu haya riuri yes muritu cio muthenya uria twaraga shopping the last shopping ri nigetha riu rucio gukorwo kwina ruracio agikora mamu wao ri uria mother-in-law ri akimutunga bara agicoka akimutwara riu nyumba ingi tofauti tiga riu ino meini akienda kumitondu nyina inaga muno riu mother-in-law ri akienda kumenya neke athi kuigira ikora muiritu ungi kuu muritu yokeni akimaru ni ugutu tutikurwa tondu turi iritu no nyende kumenya nti what is happening muritu akimwira atiriri hey uni arugaga ihuria kwa ino ni tondu ni araritikirire ndiro ndiriko maguku na inyu muri no ginya mabe murikie nyumba iriku yokeni iria no igua ati muritu ni okite na iria ri na sai wako ruwa hagiro abire guthi gutengura sai uria matikaruga iria riake akiomitini na kuuja amjini na kuuja ri agetangara kiugo ng'ombe ria ndiga kamweno riu kumbe kimwana na kiuri gitumire athuri yes moke mamurugamie kin ng'ombe ndika kamuringia thina yo titu yo wagurite ikio pick up ini pick up ina shopping kuna pick up yo kana shopping na ndi akinyite riu amiohora imona ithesti yuka kumugiria tondu gicagi akinyita kahio guo imwana cio na kayo ena urugamio nawe ukigeria ati mwitu cio athire na ng'ombe yo kilomita gwitwe ndikendu akiriraga alafu amya ng'ombe ri ng'ombe mutikitwarana nayo timukiriaga story alafu ndio amya ni ararira na tendeke ena high heels na iramuguthukia tutika kuria kwene tiga kuria mahuti mene ati magisema ni una pick up ile ina shopping na ni na balance yao akimera mambe macoke na tondu shopping ya pick up ya reji hoda agikiria ng'ombe ya hare ati ang'ang'ania ne ng'ombe aginya tauni ari agwa gikora riri we muthenya wa thoko amiendeirie kugathara tika bagiamendetie buzeri o yaku esa atakio go na rocio niguo kwari ruracio rwake ndakwira arafu ati ni igire ginya mamu wao ngoko ciari yasi ni gusigira Gocokire after 1 week ri ayoka na jesi ngoko matume mara mothe maregetio agigua ciothe Diana ni boire tudige citiga afu ko ni tuni kugurire baba wao giti baba ni akoragwo na iti kamung'aura kwaja hena ndagurire baba wao nyafoga maruta maguru nyafoga nendo iria cia iratu cia mathai nginya aria maruta maguru to mzee ana hagire gi wagurirwo mukwenju agitegurirwo kambi ni uko baba athiara mukwenju tirite riu ahoraga thimu agirwo tondake ndunyeirwo mukwenju kambi ate aikaretio agitekuru aikaretio hata tumekosana na kijana yako mukwenju kihoro iteke kai njenga ni tuwire tu mutingi ko tuwire nice mutingire kira muri mutu ucio hau riu tigai maundu ma tuma serious toka no to me kero ru challenge me dutururage buturo kamu sake tuturuka ni uci ethire itigwo ni uci acha ni uci ici tufanye katomere horo wigio wigo ni njira thurime njira ya wihoke na wihokeku na ina matereba mena wigiririkiri kana ati we wita customer wana wathi thabari ciaku na wigo we ni uranengererio cashback koguo ni wega ugituma na indo ciaku kana ukienda guthie handu
ugathie na njira ina wigiriki to gwita mundu oro uguo ndoi kuria umete ndumuwe utiro kihura thimu kumenya kari ciaku ni ikinyire kuo ni Wigo ukigotera Wigo ni ndumuhuthu amura guthuka haria ha Play Store kana thini wa App Store uka download app ya Wigo nawe kuona ushaba kana utume ritwa Wigo kuri 20425 ugikuona ushaba Wigo. Let's go. Let's go. Da inya na dakika 58 actually na 59 kia jodora riri kana tuheane mbeca cichangamkia at least no tuheane na umuthe ndina mudi mwega muno ni tuciana citabi twehere twabe tuheane ithano tutige ithano angalia maina wesa na leta la mama asa tweterere tutigiheana tondu kwina andu mataite na mundu macoketie ciuria nyi the same questions no the number of questions makro macoketie kuguru tuzigia bakumika theci tuzigia bakumika theci basi githina mbere kugura voucher ciaku kugura voucher ciaku ni thina mbere gucokia ciuria nyingi kugura point ni gwetha point ni gwetha point nyingi ucokie ciuria ciothe rikana uraheo point igana rimwe wona wamenya wona warigo kanegerwo point 50 ciuria ni huthu oro kuga tu wethi na mbere kuthina mbere gucokia ciuria getha tuke haha tukunengereria ciringi 10,000 cia kuma kwa changamkia Krisi no rahinya star 236 star 2 hash no wega jokere kahora tondu kwendo maugaga wa macarinio migwetaga na ihenya urahinya star 236 star 2 hash urio kiuria ucokie wana wacokia kiuria kimweri tiga kuiganira cokia nyingi thiri ya guhotana points ni gucokia ciuria nyingi as much as you can. By the way ndo kugira thini wa nduru ya 10,000 no uririkane kwina mbeca nyingi muno cia kwihotaniro thini wa wa Inoro twina nginya 100 kwina nginya 50 point icio cia kunocio cirathi ci addete apps ka add up tondu the kindu gitagwo short code no star 236 star 2 hash no undu umwe gucokia ciuria nyingi ona thini wa no tondu na show-ini cingi ukora bado point icio no ciragukua nginya show-ini icio ingi. We wish you the best. Ni thakira tuthikire mohoro na njira nguhi tugithomero ni Auntie Fidelis waganga mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege Nakae muge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itu ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici wa mahiũ nĩ atharĩkĩirwo nĩ mũingĩ uma na matũkũya na oragwo itũra-inĩ rĩa Kariũa Gĩtoi-inĩ Mwea West kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Aikari maugĩte mwĩkũĩrwo ũcio ahithũkĩirwo arĩ na ng'ombe mũgũnda-inĩ ũmwe wa mũcere rũcinĩ ruoro rũgĩtema ĩgĩkwo ĩkũiyĩtwo itũra-inĩ rĩa Gĩtoi-inĩ. Na aikari a itũra riu na matũra marĩa marigicĩirie maondi ya Kangai maugĩte rĩu nĩ manogetio nĩ ciĩko cia ũici wa mahiũ nĩ amu maraiywo ũtukũ na magacoka gũthĩnjwo hakuhĩ na mĩciĩ yao. Mwĩrĩ wa mwĩkũĩrwo nĩ ũthamirio mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya, borithi magĩthingata mũingĩ kwagaga kuoya watho moko-inĩ mao. Thaa kenda kũnyitirwo mũici wa ng'ombe arĩkia kũnyitwo nĩ gwĩtanĩrwo etanĩirwo tondũ mara ng'ombe na ekuga egũthiaga gũtema mũcere na kwao ti kũrigithirie kũrĩa egũthiaga gũtema mũcere no anyitirwo nĩ Watchman cia Miandi etanĩrwo Kariũa gĩcagi. Etanĩrwo gĩcagi nĩ athire anyitirwo barĩa akorirwo rĩu na ng'ombe arĩ we no rĩu andũ mawarauga kwao nĩ Gakũngũ ekwambĩte kũberania ng'ana kĩratina ng'anagu wacoka uga nĩ Gakũngũ arĩkia kwĩra thigari cioka andũ mao nĩ macoka atĩ matuĩka moka mwarĩ wa nyina na mũrũ wa nyina na mũrũ wa nyina uga mũndũ atũraga e mũici rĩu aonjio orio andũ arĩa me mao ndaroiga uga kabakuĩ na kĩboto ake no ndegwĩka atĩ ndekuma rĩu nĩguo andũ mamũtharĩkĩire tondũ tũtũrĩte tũiyĩtwo rĩu andũ matikoma ng'ombe ikoma nyũmba nĩ ũndũ wa mĩtugo rĩu andũ mona gũtirĩ ndawa ĩngĩ mũndũ ũcio no mamũcinire rĩu mamũraga na borithi ciakoo nĩ cioka na nĩ agĩkuo nĩ borithi na ng'ombe ona ng'ombe ĩ borithi gũkari tũrara na ng'ombe nyũmba rĩu nĩkĩo rĩu tũiguĩte mũici wa ng'ombe tũtirenda gũtigĩrĩra kaũndũ ona kamwe ona kanini kake. Athuri a ndundu ya kĩama kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ meyumĩrĩtie gũtheria ciĩgiĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩraheanwo gĩa ithemba rĩa imwana na makĩaria marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gatũndũ ya mũhuro.
Maugite muingi ni ubatie gukorwo gietha kirira kiria kiagiriire riri magongona maithemba mekireirwo kimera giki. Matongoretio ni muikiriri giti wa ndundi ya athuri a kiama Kiambu Munywa mari hamwe na patron Captain Kung'wa Muigai. Maugite igongona riri ritibatie gucenjio na gutuo uria ritagiriire. Guthemba mundu athembagirwo ni ithe. Mama we ni gukokaga na indo nake akanyitirira ithe wa mwana ucio na aria mauma kuo magathi na mbere uko ni mburi irokite igathio na mbere kurio tondu ithemba ritithiraga nginya riu ningi riria gugucoka gugicokwo cukuru ugathirira hau. No muririkane mama we wa mundu ndokaga guthinja gwa ithe wa mwana. Hatire handu mama maraetanwo na ithe wa mwana ekumurehera mburi igathinjwo riria ikauga no mburi iria iguthinjitwo muthenya ucio ri iguthinjitwo ni ithe wa mwana tondu uyu ni mwana wake, ino ni thakame yao. Ithemba ni mwana marianire na ithe. Ithe ugo ni ekwenda guthinja ngoi mathinje yakiaga ona nguku no njega bora marianire na mwana wake. Mwana athembagirwo ni ithe kana mundu uria angita ithe. Muingi ni uthingatitwo gutamburukagia guoko gwa tha kuri aria matehotete hindi no twerekeire kwanjiriria mambura ma thiguku. Niritana riikitio ni aikari itura ria Kagera-ini mwena wa Kinangofu Nyandarua hindi ya mihango ya gwakira umwe wao nyumba thutha wake gukorwo agumirwo ni thina munene na nyumba yake kanjiriria kugwa. Ni Simon Ngure uratariria. Cecilia Wairimu uria ni muikari wa Kagera-ini Kinangofu akoretwo ari murwaru hamwe na mwari na ica ikuhi murio ni erega kurua thutha wa andu a itura kuhothania mbeca na thutha ucio muingi ukanyitana na kumwakira nyumba ni gukorwo nyumba iri akoretwo agiikara ni kugwa iragwaga. Wairimu ni akoretwo ena thina wa mwiri wa kurwara na maita maingi ni akoretwo agithie thibitari mwanya mwanya ona mahinda maria kamwana gake karakinyiriire kugimara. Ithuĩ ta atumia itura riri ni turoire kamwana kau na turakagimariria gwakwa mucie na no twende ona muno makiria Wairimu akorwo na giikaro kiega. Muingi ni uritie aria mari na uhoti kuririkana aria matari na uhoti makiria hindi no twerekeire mambura-ini ma thiguku kuona ngarama ya utoro ithiete na mbere kurituha o ate kuri na namba nene ya Kenya magomeirwo ni ukia undu matarahota ona kuigania irio ciao muthenya. Toni turaiguire makaya na uria Wairimu araikara uru na ni agwirirwo ni nyumba ni kwaurire na nyumba ikibuta ikingi na ukigwirwo na nikio gitumire tuke guku na aria matari na hinya wa gwiteithia na raneana nyumba mbeca matia gwaka nyumba ino. Toni turaiguire makaya na uria Wairimu araikara uru na ni agwirirwo ni nyumba ni kwaurire na nyumba ikibuta ikingi na ukigwirwo na nikio gitumire tuke guku na aria matari na hinya wa gwiteithia na raneana nyumba mbeca matia gwaka nyumba ino. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 10 ya hwaini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Anyiti itemi matiganĩte nĩ mendekithĩtie thirikari gũtabania mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa magoti na nĩguo kũnyihia thogora wa ũtũũro gũkũ bũrũri-inĩ. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Oxfam International nĩwe Amitabh Berha atĩtĩrithĩtie bata wa thirikari kũgũithĩria Akenya a gĩkĩro
gĩa thĩ magoti oro ndũmwe na biacara nini. Berha augĩte kũgũithia thogora wa ũtũũro nĩ itacokia rĩmwe rĩa kũgacĩrithia ona ũtonga oro hamwe na wonjoria wa bũrũri. Almost 90% of the lower income countries are paying much more in debt servicing than investing in education and health. And my appeal to all of us here and to the Kenyan government is to take these measures to address the question of inequality. And I'm absolutely sure that we can turn the tide. And even an IMF, World Bank, which many would hold responsible for policies which have led to this inequality crisis, are now saying that inequality of this kind is unsustainable. The specific recommendations on taxation, public spending, and social protection will be analyzed and used to inform our ongoing policy reforms within better framework. Gorono ya wonjoria. Nayo kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways nĩtarĩirie ĩrĩ na wagagu wa kũgwa kwa baita yayo ya mwaka wa 2025 na gĩcunjĩ kĩa 25 ĩkiuga nĩ kumana na ũnyihu wa injini cia ndege oro hamwe na gũcererwo kwa icunguruma cia ũthondeki wa ndege. Nĩ itacokia rĩcũngĩrĩirie kwaga kũruta wĩra kwa ndege ithatũ mũthemba wa Boeing 787-8 Dreamliner hamwe na gĩcunjĩ kĩa 33 kĩa ndege ciayo iria nene cia ũkui wa andũ oro ndũmwe na mĩrigo, ikinya rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie ona kũnyihio gwa thabarĩ cia ndege na kũnyihia namba ya athii. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo kambuni ĩno ĩkinyĩrĩirie ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũcokia ndege ciayo rĩera-inĩ hamwe na kwarĩra mĩtaratara ya ũnyitanĩri na ngirimiti cia kwagĩrithia ũruti wĩra wa kambuni ĩno. Rĩanĩra rĩa kambuni ĩno rĩkĩonania gũthingitha kwa rũhonge rũrũ rwa ũkui wa ndege, kĩonereria kĩa maũndũ kũritũha ona makĩria mwaka ũkĩte. Gorono ya wonjoria. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria. Gakũndithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya Wonjoria, tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. mũciĩ wa Tuginotana. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Nĩ tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na niĩ the Super Lady Mugure wa Karuiro. Ngucanio cia rigi ya Champions League Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru iraigire kare semi-finals weekend ĩno kiumia kĩharo-inĩ gĩa kĩandege mũthenya wa kiumia thaa 5 cia rũcinĩ Estes Huruma magatirikana rita rĩa kerĩ na Plantec arĩa marĩ mbere bao 4 gwa gĩbũgũ. Thaa 8 cia mĩaraho na Rainforest magakorwo marĩ ageni a Naivasha Safer. Rainforest marĩ mbere bao 3 gwa gĩbũgũ. Ligi ĩno ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ Wakiri Njoroge kuma mwena ũcio wa kaunti ya Naikuru. Tũrĩ gũkũ Naikuru Girigiri sub county thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru Elementaita magakorwo magĩthima na hinya na Cardinals Derit kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Derit na Swesabu FC matirikane na Africala kĩharo-inĩ gĩa Swesabu Grounds. Jubilee FC magakorwo magĩtirikana na Diatomite kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Munada. Gũkũ nao Sunstars makorwo magĩtiriha mũthenya magĩtirikana na Keepstars FC kĩharo-inĩ kĩa Astu Grounds. Ici emenyithĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Manyanga wa Tagi 5 kuma mwena ũcio wa Elementaita.
Na kio kirabu kia Nairobi United na aria muthi wa Jumapili no mari na ngucanio na kirabu kia AS Maniema Union gia kuma DR Congo iri ya makundi irigine ya CAF Confederation rumo igite gicunji kia 10 hari 100 kia mbeca iria ikonganio hingo iyo ikahuthika hari guteithiriria muthaki wa tene irabu-ini cia Kenya Police na KCB FC winga Ligan Otieno uria uri na ndwari ya higo. Otieno gwa kahinda akoretwo agicanga mbeca cia kumotithia gucenjio higo ciake. Tigiti cia ngucanio ici muthenya wa kiumia kiharu-ini kia Moi Kasarani ire cia ciringi 200, ciringi 500 na ciringi 2000 kuri VVIPs. Nai Boys nikio kirabu kia mbere kuruta uteithio wao kuri muthaki uyu na njira ya imwe kwa imwe. Na ja wa bururi ujumbe wa bururi wa Iran nororari wekinye mucini wa Washington higo ya draw ya betika cia World Cup ya mwaka ukite riu ugite ndugakuruhanio mihango-ini iyo thutha wa amwe ao akoimwo maratathi na mihuri ya thabari icio niyo visa ni bururi wa USA. Ndumiriri-ini ya FFRI akore FIFA itua ria Iran ritiutanitie na njira oro yothe na muthako wa gabira ka maguru no indi draw igikwo matigakorwo marikuo. Amwe aria maimetwo visa ni president wa FFRI Muthuri Med Taj. 2026 World Cup ni ya mugwanja ya Iran thutha wa kugata tigiti mweri-ini wa gatatu mwaka uyu turi. Abamba mwana michezo ugo ni gwiharu-ini gutarie jita the Super Lady Mugure wa Karuiro. Ni tuva wa mathako na Noro FM. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. O tugithiaga na mbere na gukungwira miaka 10 ya Inoro TV ni turakurehera mugithi munene tugicokia ngatho kuri we mwiroreri witu ni undu wa gukorwo na ithuĩ kwa miaka iyo 10. Wanda ya mukurukuthu tugatumendeke. Mugithi ugakorwo kuria Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka gatariki 28 mweri wa 11 na rwimbo tukaringithirio ni Mike Murimi Wacuka wa Mucedu na Chomba Junior. Kaindathi manangali yako haisai na niguo ndigane na noya gutonya. Ni ugoko cemania na atangathi aku wendete Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC ni Jona Tugikonyore. Atangathi Inoro TV na Inoro FM ona one magekinyia kuo ni wagatano gaka tariki 28 mweri wa 11 haria Quave Sound Station Lounge Mwea. Ndukana tire Tonya tokefio tofiru hai. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria.
zimenishika na bado na maspikers na shika na bado zimenishika. Satatu, kama unatafuta pani aina ya non-stick from Germany, hiyo iko. Na ukitaka leo pekee, tunakuongezea mayai dasani moja kama sample na Satatu tu. Shika na bado zimenishika. Kama unataka school bag ya kubeba vitabu vya university na laptop, hiyo iko. Na ukinunua leo, tunakurushia hapo ndani a master's degree of your choice. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ugitiri no uthuri mwega wa farafara ukireherwo ni Inoro FM. Rimwe a Kenya ni mekaga ciiko igagukenia no kamenya ati bururi witu ni uri andu makoragwo na umundu hari andu merigite kuona ndereba umwe wa rori agitwarithia ngari na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire na rĩrĩa mamũrũgamirie magikora ari mũrĩu mũno gukira Mũtigairĩ Kamaru akiuma kwa mũhiki wa mikosi. Ni mamwirire oime ngari-inĩ ĩyo na makĩmũgiria kũmĩtwarithia tondu angĩathire na mbere kũmĩtwarithia ni ũtũũro wake angĩikirio gwati-inĩ ona wahũthĩria arĩa angĩ a barabara. Wona mũndũ agĩtwarithia ngari uria gutagĩrĩire ni wega umenye uria gwika atige gutwarithia ngari iyo niguo mugirĩrĩrie gũikia mũtũrĩre wake gwati-inĩ ona wahũthĩria arĩa angĩ a barabara. Na tũgĩka ũguo ni wega twĩke ũguo na njĩra ĩna gĩtĩo, thayo na ũgima. Ndũkarĩrie mũndũ ũcio ũru, ndũkamũrume kana ũmũhũre. Ni wega tũmenyanĩrĩre ithuĩ othe barabara-inĩ niguo tũkinye ithuothe kũrĩa mũndũ egũthiaga. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ugitiri no uthuri mwega wa farafara wareherwo ni Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Jomba Junior Wachailie baba Etoko mothe ide na nyina wakamondi Mutokarere ruracioro amwari wanyu Na nino kanyiki tuli na thuria tatu Tunanera jomwa kule amirene kuleha Watoto meile adhuri juma mukemana dole Tandonie somba nire ndakinya musioyo Mugambo ndoiragwo nikio tuwego komothe Guciara kwerirwo kunaga irigo kingo Ondi musioyo Na ithuĩ nĩtuoka waka mondi mwĩkuo Ondi musioyo Na ithuĩ nĩtuoka waka mondi mwĩkuo Dr. Charles Kebusi Okay. Miaka netano niendena mori yanyu Koretia mono sombanga ina kogoro Nage koyo inene mahetia mono Tondo nye maito direnda andaidege Dokaroge mono newe ikari wito Nago serero ge koyo ineti gotera Besa iniandare na sio siringi nate Dago lirenda ipa mataneti tokera Ondi mosioyo
ondi musio basi uturie neyo no wikare thi hau tukuonekana mwena uyu ondi musio ndada maingira kona mwena wa Facebook live tuthake game ni wenda kwambiriria na game ino ti njega uguo kwahota kuma bara tuigire Facebook live tuigire nende ya game before they know wega tukumenyithie muthikirire mwende wa Inoro FM ati tukona changamukia Chris hu wakati na wira waku no gucokia ciuria huthu muno makiria na ciuria iria uracokia twakwira atiriri angikorwo ni nda mbeca citu ciringi 10,000 no nginya ucokie ciuria nyingi turia kwahotika tiga gucokia kiuria kimwe ucokie horere kwina mundu ucoketi ciuria 10 na toko muimanike no muthini Friday kwaja na mood mwega muno wa Friday good one na lazima tukupatie one ho na urahinya *236*2# tarugia no wega tukayanagirira kahora nigetha mundu akamenyita wega niguo *2 yes 3 6 yes *2# ati ni *236 *2#. Are we together? Yes, we are. Ucokio ciuria huthu muno makiriria ukoro ukiuria andu maigira Facebook live game ikuje Steve Touch nenda andu maigira mauge game ikuje na ikikuja ukumbuke tuko na we go ni njira ya ukui ina matereba mena wigiriki na ni njira athurime orokuga tu uone kuga ati wogithie thabari ciaku kana kenda gutuma indo ciaku kana ukienda gukuguthuka handu we ndwakuona mundu oroguo acha itikira guthie na wigo yes ndikana wana gathie thabari ciaku na wigo ora mihuthira maita maingi we karikana we ni uranengererio cashback ngagwatira wigo thini wa thimu yaku ni ndu muhuthu amura guthuka haria ha Play Store kana thini wa App Store download app ya Wigo ukikuona ushaba kana tume kigo Wigo kule 20425 ukuona ushaba Wigo let's go wakati wa kuchagamuka kuja na hakuna kujamba tunaanza sahi cha kwanza nikupatie Pepsi haya basi Pepsi kuja nayo ni tondu ni owega riri andu makamenya atiriri yes ati no ukoro ukihotanira kindu gigutagwo bundles airtime kana mbeca yes guku wako ndugo gwitwo Pepsi na togwo wika by the way ukamenyaga all the time yes ati Pepsi ri wera waku no kunyua soda yothe ya Mountain Dew ya Pepsi kana ya Mirinda yes kana 7 Up kana Sting na sina guneko ya Golden guneko yo ri niyo ina code ya namba 6 yes ndurake hinya le star 459 *3#. Good. *459 *3#. Wekire code yo either wihotanire bundles kana wihotanire besha kana wihotanire credit ne tukine BCLB license number 258 ano ginya koro kinyetie miaka 18 na ndukarigane wate no ginya line yaku ikoro ya Safaricom. Participation is free. Terms and conditions apply. Kama baba tunaanza saa hii Joy. Sikuwa uweke wimbo kidogo ni detailishe. Asa, utore alafu gutire Wajiru ni waguturia ciuria. Alafu taseti maikio ya Wajiru. Wajiru aturia ciuria heta heana mawatho na mitaratara gutumika. Wajiru ni wagutuhe mawatho na tutigutire kunina ndagika emo utacoketie ciuria. Alafu mundu aremwo. Mutu ni guo uyu. Na gutiukirana na hinya. Na gutire gutamurithania na. Mena wikire mundu dent. Na wina igongona. Ngai, na gutire Ugathi kuina indu. Wirumite rurimi. Haya. Utire kunina sekondi sigana? Sekondi nini? Gagwikire maiki. Sekondi sigana? 5 nigetha tuthiange sawa aba utiga ninya bende ihariri tukirute kiria ruta headphone tondu aba gukunika mutu wino ko hana masangi we lakini hakuna kugogana ya hakuna weka uga hapa sasa nitukunyita wewe ukigutha umenya waka iko guko ndo guthambia na mekore problem haya ni watu igwa na ndugaturie ciuria ni Inoro tu ndugakorwo mwandika ciuria nao ukandike hapana ndandika ndi wika wana nimenda gukora nake tobe twarie tumenya kwa jana thimu ni ani nyimaja kwaria na mundu kana ni wa mune acha ndigitikira ndi mozi oyo aya ciuria ni no kuongerera ti kuongerera kari muku asa nuri ogucokia mbere asa mbona kiroria ciake gigi gathie kwijo asa itakuwa fani tutikanire ka 5 haya uri oricokagia mbere tugathi next kana okoria mundu giake uri okogwa ri ageka atia kahako dinanyita ni diranyita mundu ori kiuria giake kana ori kiuria kimwe andu eri ware mwore ugacokirio ni uyu ungi ai
Imware mwenywele muhaka na nywele. Atiriri nitugiuria mundu kira kia giake giake. Asa. Ke mundu uri gucokia mbere ri akonwe wanyita. Sio icio nike cikosi citu. Wena mundu ukurio imwe kiria. Huthu. Huthu na ndito. Na kai wina liki. Yake. Niki ba kia bana mnanibia. Wewe je hunaka trust, kuna trust issues. Number 1. Nona kiguoka. Sikushiki. Tajiri na kajo. Ate kunyita. Ati ti joy roria. Asa we nawe akamuria niwe muru. Wewe uria ciuri ithu wira itu ni gucokia. Uria tawana cokia kalindwo. Inoro FM yambiriirie mwaka uriku. 2003. Abiotige. 2003 tiguo. Sio goja, acha nijieke. Niguo. Kedei. Gotire ni hani batarata. Haya, number 2. To heire twa. Kadora. Haima. Cheka. Hata bimi. Haya, hei maretwa matatu ma boss wito Jeff Kuria. Jeffrey Kuria. Jeffrey Kuria. Matatu. Jeffrey Kuria. Mara moja. No, yake official. Mara moja ni nickname. Maretwa make matatu ma gifadi. Jeffrey Kuria. Eta kwati. Mwagi. Acha. Second thano cia kwe guthira. Je turidane. About ni ndari dikana. Kushikana jomo. Au nekoridana riu. Niki twalimo ithueri. Ni mimi kwanza kwanza sinishike. Alright, waliko. Yoita. Yoita lekia. Haya. Oria gatatu. Kiki. Logi. Nidirenda. Abotiga. Hei athikiria andikiana a mohoro Inoro FM. Fidel wa Maina. Joroge wa Maina. Nganga wa Joroge. Javani. Ameband. Amesema Joroge wa Maina kuna mtu kama. Hapana. Nganga wa Joroge, Muhia wa Maina, Jeff Moga na rere. Tiga kuichira ndo rege. Na Sam Kajugo na kaka kuiuka. Awotiga. Hapana kuja. Hakuna draw. Hakuna mnyete inyuothe bai. Amesema nganga kuna nganga ni. Tikigana asa. Hiyo ni draw. Apa basi wewe raia. Acha ndo mokuganagira ni mwetithania. When we judge. Haya, number 3. Hapa mnanibia sisi kubali. Hiyo ni enda hiyo ingine. Ani ndiate kirani murajia. Haya, riu tagi kigia gatatu ri kina andu atatu Inoro. Riu koguo Joy acokia mutige kiate muno nigetha tiga kona confusion. Ndurambia gucokia. Haya, twaje na ladies first. Okay, ukauria kimwe na ni kimugu. Hata. Haya. Haya. Kana moyo mguko. Sokagia. Haya, kile kina ciuria nyingi kina zaida tukia mwisho. Kiria gia gatatu. Hei aini atatu atangathia atatu ere ni aini gukuru. Refari mwenyewe. Joy wa Macharia. Muge kujo. Nice. Haya. Next one. Hey, mid morning presenters at Citizen Radio. Cutie na Benso uka. Asimote kabidi body. Abotige. Oi. Ugira Citizen kana Royal Media. Citizen Radio. No, shule sima cia Royal Media kana cia Inoro. Citizen ya kire wa itu. Acha, ukiugira shule cia Royal Media ti cia Inoro. How did I say ro? Nani? Hapana, wewe muthura ndira ramenya muthuthania. Haya, kiki kia mwisho. Hey, maretwa matatu manyoks wakata. Milka Nyokabi wakata wa ng'ombe kwa nyanya. Uramulta na mimi mamua. Unagenile baka wala. Abatige inama hapana jomo inama. Wewe muiseri. Unauliza sababu unajua yeye ni mama yake. Ana igeigerere. Oria. Abatige nyapetheke. Kitu nakaiba. No, agwa nayo mwake gugwa. Cheke jamani. Waka jama muno. Kiu kenge, dada muhe maretwa matatu macohi wa Ithafethi. Macohi wa Ithafethi matatu. Cohi etagwo ate. Nani anaitwa ule uka na daktari. Kevin Wasira wa Johi. Acha ti Kevin. Lakini kuna K mahali yake. Kuna K lakini si Kevin. Aki kuna basi hena Wasira na wa Johi. Hena Wasira. Ati mimi nimejaribu. No hatire na kile acha moja. Twali ithueri. No ne twali ithueri. Makira katoni ndaso tinyambe gulide. Ka gulide we. Abatige basi rekani nimereka hora wa una ni force. Wana foko ni force. Jomo mada. Ogema kaike ile rege. Jomo ahora kiste uga. Akahora. Wake joke maita. Kia mwizo.
Kia mwisho. Uka kia mwisho. The last one. Haru twathiru kia mwisho maritwa matatu ma munini wa munene egwitwo Benjamin. Benjamin Wangari. Ndari ya gatatu to Benjamin Wangari. Na rĩngĩ ndirenda mũnjera gatagati. Gĩkũyũ. Asa. Mwangi. Tũtikũrindana. Nĩ mũkũrindana kiu kia mwisho. Ndari ritwa rĩngĩ. Etagwo Benjamin Wangari. Nĩ arĩ rĩngĩ. Mau. Asa. Tiga kũrora. Ndukaicire. Gĩkũyũ. Asa ti Gĩkũyũ. Gĩkũyũ nĩ nickname. Ũtarĩ gĩcanũri. Uka. Tũtikũrindana ma. Kia mwisho. No Nanti Fidel. Etagwo Benjamin Kamau. Benjamin Kamau Wangari. Oh. Anti oreko. Nanti Fidel akia moko igũrũ. No muona haha. Uka haha joy. Etagwo Benjamin Kamau Wangari. Wacha wizi. Ukaba simurikani nywele. Nithie ngiria menya. No wererwo. No. Anti oni akiarĩtie. Ukaka joy rekie. Toka. Ĩĩ ni ndũĩ Benjamin Kamau. Nĩ ũraria mũtuti goguo. Benjamin Kamau Wangari. Benjamin Kamau. Kana we ngũrie we mũrania. Nĩ ndirahakwo. Oka ngũrie. Nĩ ndwengene nie. MD wa Romidi etagwo atĩa? Etagwo Ashira Waruru. No rĩu rĩ nĩ nyuma ho. Ndũngĩicĩra rĩa mũi. Kamũthia ndũngĩicĩra. Ndigwenda game ici rĩngĩ by the way. Mũtigacoke gũthakithia game ici. Ora mbica. Nĩtangathia Inoro atabarĩra kũihũria. Na mũcemanio. Mũtigenda metho wega. Mũtigenda ikare wega. Under 14 gita mpya Studio 56 Igwito maheni pete na twavana ningetuo limo tatulia tuhena nagio ni a Kenya karimbu Kenya itu maheni turi thakame-ini na mahĩndĩ-inĩ nĩtũgwethana nĩngũgwetha we macio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana ũngĩgathiĩ gwĩka interview handũ na gwetha wĩra wigue werwo nĩtũgũkũrĩra tũtige namba acio nĩ maheni ndũngĩũrĩrwo no kũigwo igũrũ nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana Joy wa Macharia nĩngũgwetha ũngĩhũrĩra mwendwa waku ũmwĩre nĩũmũmbicĩte igwe akwĩra ona niĩ maendia ngũmbicĩte mũno acio nĩ maheni ona roria gĩkĩ kĩahũra nĩkĩ nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana Victor Savea Machinery na heka mũgũnda no nĩngũgwetha customer ngĩgoka wĩra-inĩ waku mũthogorane marema nombe ya kwĩrerekethie nĩngoka rũciũ acio nĩ maheni ũcio ndagacoka na ndũkamuona nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana ũngĩkahũrĩra mũrata waku mũterĩgaine akwĩre ona nyuma ngũrĩre wĩra waingĩha acio nĩ maheni ona ndaririka naga nĩ ũtũire nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana Njoro wa Kawangware na wĩre mũkristi original nĩngũmwetha ũngĩgacemania na mũndũ ũtũire na
nathire waku akwire ona nĩ wega tũcemania nĩngũgwethaga macio nĩ maheni ona roria gĩkĩ kĩa nyuma nakũ nĩtũgwethana nĩngũgwetha we macio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana gĩthenya wa kamune na mathuotherũ nĩtũgwethana ũngĩkera mũratagua gũkombe engiri igĩrĩ akwĩre ndakorwo ndatũma mũciĩ ũngĩraigĩte ira macio nĩ maheni ũngĩra mwĩrĩte ngĩraigĩte ũguo nĩtũgwethana nĩngũgwetha we macio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana DNC nia tareke hanini nĩgũkũhũrĩra mũrĩithi wa kwĩrũ we nĩtũgwetha Edo wahuha mũtu bainamĩrĩra wahuha mũtu na maniro maku nĩ manene wahuha mũtu tuona kĩbii kabũrĩratheka tondũ warĩ wahaka nginya nderu Niangalie ikona na matuire view sasa. Isikiende kwa ni ngwĩrĩtwo anja rĩrĩ. Ndũkũiyagira. Kau kamwe nĩ nyonire ndamũreka cohie ta gwate ngĩhĩtũkĩra hau. Na njĩra nĩkũmenya hana kĩ handũ. Niĩ ĩrĩa mũrĩithirie ora. Mũrĩithi rĩkũ? Jeff Kuria mũrĩithi. Takari kuri kana mũrĩithi wĩtagwo atĩa? No ya ndo wa tefeva na iyo ni kujira wajira library hariko na gocwagu agwika ati akobaki hariko ati hari ugire muthomi wa mohoro Ng'ang'a wa Maina asa waje ni kore mwandikite kwa Ng'ang'a wa Maina ugire Njoroge wa Maina takari gukuiguithia ngurindire ndiraiguithia ndigirindeka abuga kana karuga ati rekio rindwo gocho rekio rindwo Auna tare ndo mwega muno atire kio rindwa basi rindanei basi kali ndai modo yake no kiukia Benjamin wateithio ni Fide kiriko kiukia Benjamin Fide ndi mwirigari ni maeni ndona agigwika kama wo na mwanida maumuthi ni mwajira ni nditikitie no jio no muthi mwaniga 10-0 iyo challenge na ndingemienda rigi rĩu tũgeka kĩa maĩ goka na maĩ kainoka kama umeloa chana na mimi aya tutigarĩtie ndagĩka 20 nĩgetha tuinuke nĩtũgwĩkĩte Pepsi ĩyo ĩngĩ tiguo onehu nĩgetha tuhingũrĩre rĩrĩ yes changamkia rĩu Krisi onehu tumere tutigarĩtie ndagĩka 10 okorwo nĩ ndagũcokia ciũria coka ngine na ihenya nĩ tondũ you have only 10 minutes I tell you 10 minutes exactly ithe tiguo kana ona atĩa ndeka 10 ka tumuongerere cigana ona aca 10 nĩ njega mahiũke kũhiũka tumongerere cigana ona aya tũgĩũka rĩ tũciheane tondũ ti citũ nĩ cia mũthikĩrĩria nĩ sawa nĩ ũrathiĩ na mbere gũcokia ciũria nyingĩ ithuĩ tũmũnengerie pesa yake *236*2# cokia ciũria nyingĩ tũrĩa kwahotekeka na tũkwĩrire ona ũngĩcokia nyingĩ ona wage kũhotana ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mbeca nyingĩ mũno ciraheanwo thĩinĩ wa Inoro FM ati no uingire nginya ndrro-inĩ ya ciringi 100 tiga gwetera ati nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩkanĩrĩrwo thaka thaa ici tũgũtware direct nginya thĩinĩ wa draw ĩyo ya ciringi 100 I'm telling you nginya gotano nĩ ũkwĩonera gũkũ as long as nĩ ũracokia ciũria nyingĩ tũrĩa kwahotekeka are we together yes we are na twakwendera maũndũ mega nĩ tondũ ithuĩ kĩrĩa tũrenda gwĩka no gũkũnengereria mbeca na mũtũrĩre waku ũkorwo ũkĩagĩrĩra onehu *236*2# mũtũrĩre waku ũkorwo ũkĩagĩrĩra andũ a maũndũ marĩa ndona rĩ wageithio no katũkwanaga ũru atĩa niĩ mũthĩ ndithaka gospel no mũthĩ nĩ ngũthaka mũthĩ ndonio Ng'ang'a mbute
ungiona githaka ginya gospel de mutindike ndirega kuyirwo githemba kiu ti kuyirwo wayirwo ni ura kuhana ni wanumia maundu meigi kabisa ona tondu ngo trust kana maisa maundu meigi makondo kana geria ku trust nani na kana ni kuonethe nyamu iyo ndakionera kuna ni nyumaja hapana simi nilikuwa washroom muturia na kere ana ABC rera roraga kuria mbere kuhinya ndangihoteka lidwa tu lida nei tucio ni nayo garuge pancake kana nathi na ABC haya wanasikia ada wega thaa 10 anti githe ndeguka niguo aguka gutwira atia ni ndiramenya ure gutwira wewe ni unataka gutwira undu ndona ta gutwira undu ithono cia mbere irarikiria guthira ni kuga ku na by the way hena kaundu ngwenda kwarĩrĩra na ndiũ ĩrĩa thikũ is something that I wanted to say. Naona wega tumadirikane twatigaria ndagika 4 kamwira ndemerĩte ũrĩa anti aramaharĩrĩria. To no wega tukorwo tukimenya maundu ũrĩa magikarĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tuigana kwĩna kana breaking ĩngĩ ya kiumĩra kũ. To kwĩna ĩngĩ yaumĩra mbere. Gũtirĩ na ĩngĩ yaumĩra mbere. Maũndũ nĩmeigĩte wega. Maũndũ nĩmeiga wega. Tukuna kuaje? Na Kenya Ben clear the throat. Eyo gwĩciria rĩ na kĩoyo. Hena kaundu kangiite muno muthi na ni wega muno ndikariririe tondu no wega tondu ni gakiri thiini wa metha itu ya mohoro ati mutumia ni ekuneana mwana wake athia kagimarithio kana juge kuruithio mwana wake akanyamarika thiini wa nyumba iyo ati mundu ungi akauma kuria auma agoka kanyarira mwana ucio wa mutumia ucio akamucina akamugutha ngamagego makaumanga too bad thigari cia magumu mukareherwo mwikuirwo ucio agacoka akarekererio justice ilifanyika aje what happened too bad may justice prevail yes what happened thigari ni moe kana borithi citu ona mungimurekereria waki ucio ni mwiki nae mungimurekereria waki mundu tari na migendere miega ai na nogorio njega mutumia kanena mwana wake ndari ginya na mohoti ma muturire agakombora rumu broti ati mwana wake agimarithio we nawe na kuri bauma ugo gukanyarira mwana ucio ukamucina ukamuhuraga ukamutuanga magego ginya mwana agacokio thibitari ugacoka ukanyitwo ugatwaro thiini ugacoka ukarekererio hapana hiyo hatuwezi kubali hatuwezi borithi magumu ni moendete ona hinya we cannot agree ni akinyukirio makinya maria abati gukwa ikinyukirio ma kiwatho that is true kugera mundu ngero mwana wa mundu ni uru muno makiria no menya mundu riria handu hau ri kana ndakoragwo ewe mwenyewe ukorwo kigera maruo maingi muno ona urathi kumutesa wake ni wake already na ruo rwake urathi kumutesa wake na ti wanyu ti waku ono kugira gaki ku in the first place thigari cia magumu ni tukwenda kuigua horo cio na ni mwana wake na nguvu aiko hena andu maratuthikiria mangihota kurumirira kisio mwana ucio ni ateithike reke kihoto kia mwana ucio giteithike mwana ucio rathia gukira gikiro kingi kia muturire wake we na maundu maku uko kamuthukiria muturire na we gutire mundu wa guthukiria muturire waku we mugima uramunyarira we mugima shame on you korwo ni mwana waku we mwenyewe ri kana we mwenyewe wagerie nditoteyo ri ungefeel aje andu thigari cia magumu ni tukwenda kumenya horo ucio haria mukukinyia no twende kurumirira muno tumenye atiriri mwana ucio ena kihoto giake mutumia ucio mwene mwana ucio ena kihoto giake ta nyina wa mwana that is too bad it is very bad very bad that is an evil spirit it is very bad na ngikoro hena andu maratuthikiria magituteithiriria mwana ucio nione haki yake mutumia ucio nyina wa mwana onake nione haki yake utire mundu ongenda ati mwana waku uramutwara handu agacoke kionje no one would want that very bad it is very bad na mweri kiwa giko kiu shame on you mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda mwatekano munene wa ngari muciĩ-inĩ wa Naikuru nene President Ruto ararugoria waki wa barabara ya Lironi Mau Summit arĩmi kũria thirikari tigĩrĩre bataraitha ya bei ya thĩ nĩ yamakinyĩra ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire mwĩkũĩrwo wa ũici wa mahiũ gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ mũingĩ mwena wa Kari wa Mwea wona cianda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ Aunty Fidelis nĩaukana mohoro macio na mangĩ maingĩ nĩ mo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda
Toyane mbia ici tondu na nyuma hakuhi kuraka. Tuzipeane. Sio setu sisi. Mahitagia muno ndiroheo kanya nengerwo njuguma ndo macoke na thutha. Nengerwo njira ndo macoke ndigwo no cio tandike. Tucineane cithie ni ithie nyamu. Bas this confirm this pass. Aya mundu cio ena cio Ikwanerera ndanirire Ngai akenjera nindira negena muno. Thini wahota ndindetikia no wote nindi maundu mangi na mangi ngorwo njuhigiriire umuthi karatire wathakira ona ni mwakihe handu no Ngai ni mwega tondu rira mena uri yumburo kahora ona ni he kiuria muorie gia Citizen watho ukugaga Inoro na ndina kulinda handinda kwaja maita meri nguritie maitho na no mugiugire ni ciuria cia Royal Media maguingira maitho kiuga kare samu juna ndiye kare aguye kai ero kwenda nginya bara nikuriganira my friend samu kare samu kitegerere oni kwa dauru ndo mari ukunyonia veri mutwe ngugia ozima kana tugeka riri tukena kimande mundu ahitie kagutha shot ngokana murati na ruhia na tugeka ugu tutaraingira show nona kira gitu matho tikaheane mbeca muda roya tutigira kuheana mbeca ni ciake ndegukari mwiri te imagine ruda roya rira wagura kana wathie na mbere kuingira thimu wake hitahitano itikagara guikara na thimu yaku hakuhe tondu iturwo mbeca kahinda o gothe andu mathenda kumenyeka kinuke bas no mbeca kiri na citigu ai mtumia tuonekane kwe aya tirutangaja thank you so much muthikiria ni na ndio chamanie nawe muthenya wa rucio thini wa tabarira ya koi ya racuria basi joy mutikiri kule mugithi kule mwena wa moya aya basi ucio dikie na igogoni nene muno makiria ku no goka uri Ashaki itanaingira guku ri kamba kugerera Ashaki haya njuke na jikare haria VIP ini akiri ni hega we go love you Joy penda sana tuonane muthenya wa Monday goodbye thank you tutago wa mashari twathi moya with sound station good afternoon good evening yeah. Oi bogwa mulu agathukia nyita kibau giki gutume mucii gwitu na wakinya wire Kariuki na Muriithi na waweru moke na matigatige mburu moke mone mathina nyonetio ni gacini karia manjiraga ndikainge thikoru oiyeyae gakuite indo ciakwa gagatwarwo Kongo ni ikagaria thikaga ndaumire mucioro mweri wa iri ngithio Tanzania kuria ndandikitwo thutha wa nduko inya ngiurira gacini ngikoria kana twana twakwa no tugima gakijokeria twana twakwa no tugima otiga wa irimu gataraigua wega hau na hau gituma mateni gakarigitwo rikumbe niyo yari bia ndacokire kuhurirwo ni mukaigwa ngirwo ati gacini ni aronirwo akiura oimetwo thutha ni nicani imwe agatura matongoretio ni Karori Kamuru akang'ethe
Mukaigua kimoria kae mwathamano tukugacenia kimwira nini ndathanite ati mainokiei ndo ciakwa ciothe gicagi moke guku Mwanza tuikarage twi hamwe ume ni maheni ciathire uguo riria mukaigua iguire ni watho wakwa mainukie indo gicagi niguo moke gukundi akioria wani wake aliona kanja wani akimwira gaceni ndamwirite hau niho metire wa morini wao akemahe namba cia thimu makimenyithia nawe mukaigua Ngai arokũrathima no ndwĩrĩria kũrĩa indo ciakwa ciendirio kanĩka baba wagũrire nawe ikakarĩrĩ wandunyire gaceni atĩ tondũ nĩ gathaka na nĩ ũthaka wa cura nĩ wanjehereria gĩtango mũciĩ gwakwa no nĩ ndamũthaitha mũnjokerie wa irimũ na gathuo gakwa nĩguo moke mathome tondũ nĩyo mwĩhoko wakwa wa thutha na mwĩkaguo mwongererwo matukũ mũciare ingĩ nyingĩ mũcitwe mbarĩ cianyu ndirĩ na oru na inyuĩ no ciana nĩ mũkũne nĩ mokĩikia mũtumia mũthaka mũtwaranĩte nake raiya yonage mwega nowe maitho maku matingĩona ũthaka ũcio kĩrĩa wonaga nĩ mĩikarĩre yake ĩngĩkorwo ĩ mĩũru ta ya gaceni ũrĩiguaga ngoro yaku ndĩgĩthama nayo raiya yona gĩkinyũkia ĩranage ng'ania nĩagwĩrĩire mũrũ wa gathũkio kĩgatwa kũikania tambo turie maru ũrie Ngai kĩũria wambe ũmenye gĩtũmi gĩaku gĩa kũikania tondũ nĩ Ngai waigĩra andũ maikanagie coka mũria ũrĩa ũngĩka mũndũ ũrĩa ũngĩũkanagia mũndũ ũrĩa wendete kuma hau teng'erogete mũndũ mũike kũticipu thutha ũcio mũikanie mokĩikia mũtumia mũthaka mũtwaranĩte nake raiya yonage mwega nowe maitho maku matingĩona ũthaka ũcio kĩrĩa wonaga nĩ mĩikarĩre yake ĩngĩkorwo ĩ mĩũru ta ya gaceni ũrĩiguaga ngoro yaku ndĩngĩthama nayo raiya yona gĩkinyũkia ĩranage ng'ania nĩagwĩrĩire gũgwĩra kumbe nĩ wana wa morini nĩ waigua geithĩria Paũlũ mũno ona nguyai etagwo gacathi wa thuo arũrũ
getagwo gutunywo mukane ikanga arwa kinya wega thaa 10 cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe ihinda rĩega rĩa kũigua mohoro thutha ũcio tũrike thĩinĩ wa Feel Good Friday. How you doing? Rĩu karibu sana guku nĩ ceceni hakuhi nawe rĩu arĩ thaa 10 cia hwaini kĩũria no kĩmwe tu ni fire si fire thaa 10 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo eracinamo. Inoro FM Inoro hwainĩ. Muhatikano munene wa ngari mucini wa Naikuru rĩrĩ President Ruto araruguria waki wa barabara Lironi Mau Summit. Arĩmi kũria thirikari ĩtigĩrĩre bataraitha ya bei ya thĩ nĩ yamakinyĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na mwĩkũĩro wa ũici wa mahiũ gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ mũingĩ mwena wa Kariũ wa Mwea Kĩrĩnyaga. Gane hado hanini hana hare kurari na maundu maria kwa ina mona maundu monekanaga hiko ya ithurano inona makiruta wira o kiragegia da siria no improve hanini mwena wa security. Sisi kama wakulima tunataka serikali watufikirie sana na wajue tunalisha hii nchi na tungaliamba kwa serikali pia ili waweze kufikiria. Riu ni gwa mutharikeire tondu tuturite tuyito riu andu matikoma ng'ombe ikoma nyumba nundu wa mithuwe andu mora gutinda wa ingi mundu cio no mamucinde riu mamura na borithi cia koni cioka guthemba mundu athembagirwo ni ithe mama we ni gukokaga na indo nake akanyitirira ithe wa mwana ucio. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Mutongoria wa bururi William Ruto ni atanyitwo gukinya mucini wa Naikuru hinda-ini riothe riria thiete na mbere na kuruguria waki wa barabara ya Lironi ria yumete Lironi kaunti-ini ya Kiambu guikuruka nginyagia mwena wa Mau Summit kaunti-ini ya Naikuru. Na barabara ĩno ya ũraihu wa kilomita 170 nĩ tanyĩtwo kũhũthia mithiĩre na njĩra nene. Na hau kabere akĩaria itũra-inĩ rĩa Kamandũra mwena wa Limuru, Ruto augire barabara ĩno ĩgũkorwo ĩkinyĩte mwena wa Girigiri ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 yũkĩte. Na akũrũmĩrĩra icera rĩrĩ kũrĩ na mũhatĩkano mũnene ma wa ngari mwena ũcio wa Naikuru, na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Robert wa Maina atumenyithie marĩa marathiĩ na mbere. Robert. Fidelis nĩ ngatho na toguo watarĩria nĩ atĩ mũhatĩkano nĩ mũnene gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru tũgĩeterera mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kũrĩa gũkorwo akĩingĩra gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa mĩhang'o ĩrĩa agĩtinda ya ũmũthĩ kũrugũria waki wa barabara nene ya kuma mwena wa Lironi kaunti-inĩ ya Kiambu kũikũrũka nginyagia gũkũ mwena wa Naikuru itũra-inĩ rĩa Mau Summit kũu nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro na Kuresoi ya rũgongo. Na nĩ barabara ĩrĩa augĩte nĩ oraya wa kilomita 170 na ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩikũrũka ĩrĩ inya cia gũikũrũkĩra mwena wa maĩ mahiũ kũrĩa ngari cia mĩrigo mĩritũ ikoragwo igĩikũrũkĩra, na ĩyo ĩngĩ gũtuĩkania cirĩ bara inya cia Kĩmende na ciothe cirĩ inyanya cigũka gũcemania itũra-inĩ rĩa Naivasha na cikũrũke gũkũ mwena wa Naikuru irĩ barabara 6. Na kandarathi ĩno nĩ akorwo agĩtĩtĩrithia nĩ ĩrĩkĩtie kũheanwo kũrĩ kambuni ya China Railways and Bridge na ũndũ ũmwe na thebu ya kĩgĩna kĩa NSSF. Icio nĩcio kana icio nĩ kambuni igĩrĩ iria igũgĩkorwo igĩaka kana gũkinyanĩria waki wa barabara ĩno, agĩthiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ barabara ĩno ĩgũkorwo ĩgĩakwo kumagia na rĩu nginyagia mweri wa nginyagia mwaka wa 2027. Na koguo no ndeto tũgĩetereire kũigua kuma kũrĩ we gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru. Asante nĩ ngatho mũno makĩria Robert wa Maina. Na mũtongoria wa bũrũri nĩ arĩkĩtie rĩu gũkorwo akinyĩte mũciĩ-inĩ ũcio wa Naikuru kũrĩa arathiĩ na mbere na kwarĩria mũingĩ mahinda-inĩ maya.
Kungi nakuo muingi ni uritie honge cio gitiri kugacirithio gitiri muno makiria riri bururi urehariria ni undu wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 niguo gwithema na ngui na ngahiha ta iria ironekire hindi ithurano nini cia muthenya wa ira. Ona kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC ni uriti gukorwo iri cemba mehaririini ma ithurano icio. Ni mwandiki witu Patrick Njoroge uratariria. Ngiriria kwana korona ithurano guku bururi-ini, kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ikoragwo iri kigeri-ini ya gutigirira ithurano ni ciatabanio na kihoto na waragania. Akenya ni magathiriire IEBC ni mitaratara iria marahuthirire hari gutabania ithurano iria cirahaririirio muthenya wa ira, makiuga ithurano icio ciratabanirio na waragania. Amaritwa njĩtagwo Daniel Njau kana Bojo. Muthenya wa ira ithurano kũringana na woni wakwa nĩ iratabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ kũringana na ũrĩa ndĩronire ona IEBC onao merutĩire nĩ marageririe gũkinyanĩria mikakati yothe kila mahali, na tigane handũ hanini haha na harĩa kũrarĩ na maũndũ marĩa kwarĩ namo, na mau nĩ monekanaga hingo ya ithurano. Ndinona makĩruta wĩra ũru. Kĩrĩa gĩngĩenda ingĩciria no improve hanini mwena wa security, thigari igakoragwo ciĩ neutral. Mathiĩte na mbere na kũria Kenya magacĩrithie thayũ kũrĩa ithurano ciratabanĩirio na gũcokereria mawĩra-inĩ mao ma oro mũthenya. No morĩtie arĩa marahotirwo kũiganĩra na gwĩtĩkĩra maumĩrĩra nĩguo kũhe kanya arĩa marathurirwo kũrutĩra mũingĩ wĩra. Uri ngĩenda kuga mwena ũcio wa mbere ona margin ĩyo matiganĩte nayo kura 300, ĩyo nĩyo democracy, ũndũ ũrĩa ũtindaga ũtongoragia nĩwe ũtuĩkaga nĩ acinda. Ũndũ ũrĩa wĩho wa bata nĩ andũ rĩu metĩkĩre gũcoka mawĩra-inĩ mao, marute mawĩra na tũfocus rĩu na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ 2027 na tũiganĩre ũndũ gĩthurano kĩa mũthenya ũmwe na andũ makenderea na mawĩra mao. No ũcio nĩ woni wa andũ marekirio kũringana na ũrĩa marona nĩ kwagĩrĩire arĩa matangathĩtwo ta ahotani ya ithurano iria ciratabanirio muthenya wa ira morĩtio kũrutĩra mũingĩ wĩra na gutigirira ciraniro iria mereire muingi ni macikinyaniria. In 22 months sidhani kama kuna kitu. So Kenya kiko maybe wamalizie tu zile project zenye wenzao wenye waliwaka ama walitoka wamalizie, lakini kusema kulogin na mambo zingine za tunde. Ona thengia woguo no moretie thirikari kugacirithagia ugitiri rĩrĩa mĩhang'o ta ĩno ĩratabanio nĩguo gutigirira gutire na uthukangia wa indo cia muingi. After politics yafaa niendelee na biashara yangu kulingana na penye nimefika. Nimekuwa nikirani any politics, najua najitengea kama ni 3 million ya mambo na kata for the every expense support. But when unakuja unaleta government ama kuna serikali zaanza kuingilia personal properties ama families, they get it wrong. Yafaa kama ni government inashughulika ishughulike vitu zenye ule jamaa ameteka aside. Juu hata kama ni gari za campaign, huyo politician anajuanga hizi gari ni zangu personal na hizi gari ni za nini za kwenda campaign. Ngiribotera muciĩ wa Tũginota na Inoro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Mwĩkũĩrwo ũmwe wa wĩici wa mahiũ nĩ atharĩkĩirwo nĩ mũingĩ uma na matũkũya na oragwo itũra-inĩ rĩa Kariũa Gĩtoi-inĩ, Mwea West, kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Aikari maugĩte mwĩkũĩrwo ũcio ahithũkĩirwo arĩ na ng'ombe mũgũnda-inĩ ũmwe wa mũcere rũcinĩ ruoro rũgĩtema ĩgĩkwo ĩkũiyĩtwo itũra-inĩ rĩa Gĩtoi-inĩ. Na waikari itũra rĩu na matũra marĩa marigicĩirie ma wodi ya Kangai maugĩte rĩu nĩ manogetio nĩ ciĩko ici cia wĩici wa mahiũ nĩ amu maraiywo ũtukũ na magacoka gũthĩnjĩrwo hakuhĩ na mĩciĩ yao. Mwĩrĩ wa mwĩkũĩrwo nĩ ũthamirio mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya, borithi magĩthingata mũingĩ kwaga kuoyaga watho moko-inĩ. Ndo thaa kenda kunyitirwo muici wa ng'ombe arikia kunyitwo ni gwitanirwo etanirwo tondu mara ng'ombe na kuga guthia gutema mucere na kwa uti kurigithirie kuria guthia gutema mucere no anyitirwo ni Wasman cia Miandi etanirwo gukariwa gicagi ni athire anyitirwo bare akorirwo riu na ng'ombe ariwe no riu andu mawaruga kwa oneka kungwe kwambite kuberania ngane kiratina nganago wacoka uganeka kungu ari tharikeire tondu tuturite tuyitwo riu andu matikoma ng'ombe ikoma nyumba ni undu wa mithuwe andu mona gutinda wa ingi mundu ucio no mamucindire riu mamura na borithi cia koni cioka na ni agikuo ni borithi na ng'ombe ona ng'ombe borithi gukari turara na ng'ombe nyumba riu nikio riu tuiguite muici wa ng'ombe tutirenda gutigirira kaundu na kamona kanini kake. Tuthie kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kuria arĩmi a mbembe mathiĩte na mbere na kuhinyĩrĩria thirikari ĩtigĩrĩre thumu wa kũhanda wa bei ya thĩ nĩ wakinyio makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩguo mahote kũmĩgũra. Matongoretio nĩ John Gĩthenya maugĩte nĩ hĩndĩ
marendia mbembe iria merĩga kũgetha na ũguo nĩ megũbatara thumu wa gũcoka kũhanda rĩngĩ. Nĩ mwandĩki witũ Salome Mũrugi ũrahinyĩci. Arĩmi acio matongoretio nĩ Thomas Bowen na John Githenya marauga atĩ mahinda-inĩ maya arĩmi nĩ marathiĩ na mbere kwendia mbembe ciao, na ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo thumu wa kũhanda no ũkorwo ũtwarĩtwo makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma irio nyũmũ nĩguo makahota kũgũra thutha wa kwendia mbembe. Ikinya rĩrĩa marauga nĩ rĩgateithĩrĩria kũnina mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo hĩndĩ ciothe makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma irio nyũmũ hĩndĩ ya kũhanda. Nĩ wega thirikari thaa ici ĩrehe bataraitha mbere nĩguo hĩndĩ ya ithuĩ akũrĩma twanjia kũhanda rĩ, at least ũgakoraga bataraitha nĩ yũkĩte, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩcereirwo nĩ mũrĩmire nĩ mũtemire nginya marima mwathi kũrĩa mũraikara wiki ng'ima nĩ raini mũbangĩte. No thaa ici rĩ, tũngĩkorwo yarĩ mũndũ nĩ arendia mbembe agathiĩ cirio akona gabataraitha akainũka nako nĩguo hĩndĩ ya kũrĩma ĩgakorwo ĩ nyũmba. Ucio ni ndio mwega thirikari ĩngĩka thaa ici. Sisi kama wakulima tunataka serikali watufikirie sana na wajue tunalisha hii nchi, na tungaliomba kwa serikali pia ili waweze kufikiria. Subsidy inafanya na waliopewa subsidy ni wenye wako register, kama ni wale watu waliweza wakaandikwa. Unaweza kuta mkulima mwenye anahitaji mbolea 500 amepewa mbolea 10. Oro hĩndĩ ĩyo nĩ mathiĩte na mbere kũgathĩrĩria mũbango ũcio wa thirikari wa kũrutaga thumu wa kũhanda wa thogora wa thĩ, makiuga atĩ nĩ ũteithĩrĩirie arĩmi aingĩ na kũmahotithia gũthiĩ na mbere na ũrĩmi wa mbembe matakũgũmĩrwo nĩ moritũ maingĩ. Ona tukiaragia maũndũ maingĩ marĩa thirikari ĩtekĩte na marĩa ĩkĩte, ngwĩciria niĩ mwena wa kũhe president pongezi mwena wa fertilizer niĩ ndikiuga ndandeithĩtie tondũ tani nĩ nĩmaga na ũhoro wa matondũ mĩgũnda ĩmwe nĩ gũkombora ngomborete korwo ngũraga fertilizer ũrĩa yaumaga ciringi 3,500 ngĩhotaga kũrĩma mĩgũnda ĩyo. Ũguo hau no nyambe njĩre president nĩ pongezi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Onjoria thoko-inĩ njerũ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matabanĩtie mahoya ma kũhinga mwaka marĩa makoragwo magĩthagania oro mwaka maugĩte wagi wa mbeca nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene mwaka ũyũ, makĩongerera atĩ aingĩ makoretwo maritũhĩirwo nĩ kũgomania mabataro mao nĩ ũndũ wa wagi wa kĩgĩna. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo maugĩte marĩ ona gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho ta ũrĩa Gĩthui wa Wairimũ aratarĩria. Onjoria aya matabanagĩria mahoya thoko-inĩ ĩno oro mweri wa 11 marĩ na ngatho kwĩ Ngai nĩ kũmatirithia wonjoria-inĩ wao. Ndĩna ũkũrũ mĩaka 5 no mwaka nĩ twĩkaga celebration ya kũririkana kuma Januari nginya hau tũkinyĩte mawega marĩa tuonete, tukakorwo nĩ mũndũ nĩ agwĩte tukagĩa na ũhoro wa kũhoya tukamũ uplift na mahoya akarathimĩrwo wĩra wake ũgokĩra tugakorwo twĩ ngwatanĩro. Na rĩu o mwaka tukaga gucokia ngatho na rĩu makĩria nĩ kwĩra turera Ngai nĩ hau tũkinyĩte na harĩa tumĩte tondũ nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Matabanĩtie mahoya maya kuma mwaka-inĩ wa 86 rĩrĩa thoko ĩno yahingũrirwo. Thoko ya New Market yambĩrĩirie mwaka wa 1986 na tũgĩtara tũrona nĩ mĩaka 39 na mĩaka ĩyo yothe nĩ kũrũrũnganagwo nĩ ndungata cia Ngai hamwe na aruti a wĩra thoko na ahũri a biacara nĩgetha moke macokerie Ngai ngatho. Maugĩte wonjoria mwaka ũyũ nĩ ũritũhĩte nĩ amu mũingĩ ndũkoretwo na mbeca cia kũgũra indo itiganĩte. Tũraremwo nĩ kũrĩha rũni nĩ ũndũ wa ũrĩa biacara ĩthĩ, tondũ income ĩrĩa ĩraingĩra mbeca iria iraingĩra nĩ nini gũkĩra mahũthĩro marĩa tũrahũthĩra nyũmba. Kwoguo reke tuge no twetereire Ngai na tũtikũina iruĩ rwĩmbo rwa kũhotwo, tũrauga nĩ kwega tondũ twauga nĩ kũũru nĩ kũhũra twahũra nĩ hinya wa rũrĩmĩ tũrekĩra. Biacara gũkũ ndĩkoretwo ĩ njega nĩ ũndũ wa bũrũ wa mbeca kwaga, no nĩ tũkĩrĩte tũmĩrĩithie tondũ wĩtĩkio witũ nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa mũndũ ena kĩagĩria kũnjorithia no gũtirĩ na bũrũ ya mbeca. Rĩu mahoete thirikari kwambĩrĩria mwaka tũrorete ĩigithie makĩria ũrĩa mbeca ikuongerereka mĩhuko-inĩ ya andũ nĩguo onao mahũthĩrwo nĩ wonjoria. Mbeca iria iraingĩra wĩra-inĩ ona nĩ iraga kũrĩo ihũnwo nyũmba, no Ngai no mwĩhokeku tondũ nĩ tũkuona mũtu no mboga ikoneka na kũrĩa mĩgũnda ikarehwo na raithi thoko. Kwoguo gũkũ mboga greens tũrĩ na irio nyingĩ tũtingiuga gũtirĩ irio, ona ũhoro wa mũtu tũrathĩo mĩtu wa namba 2 ithuĩ tũkarĩa. Macoketie ngatho nĩ kũhonokio mĩtino-inĩ ya mĩaki yumĩrĩte thoko-inĩ ĩno na andũ arĩa itiganĩte igũmĩire onjoria amwe. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa athuri a ndundu ya kĩama kaunti-inĩ ĩyo rĩu meyumĩrĩtie gũtheria ciĩgiĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩraheanwo kĩa ithemba rĩa imwana, makĩaria marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gatũndũ ya mũhuro. Maugĩte mũingĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩetha kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩrĩ magongona maya ma ithemba mekĩrĩirwo kĩmera gĩkĩ.
matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Ndundu ĩyo kaunti-inĩ ya Shamte Munywa na patron wa kĩama Kũng'wa Muigai maugĩte igongona rĩrĩ rĩtibatie gũcenjio na gũtuo ũrĩa rĩtagĩrĩire. Gũthemba mũndũ athembagĩrwo nĩ ithe. Mama we nĩ gũkokaga na indo nake akanyitĩrĩra ithe wa mwana ũcio na arĩa mauma kuo magathi na mbere okorwo nĩ mbũri irokĩte igathio na mbere kũrĩo tondũ ithemba rĩtithiraga. Nginya rĩu ningĩ rĩrĩa gũgũcoka gũgĩcokwo cukuru ũgathirĩra hau. No mũririkane mama we wa mũndũ ndokaga gũthĩnja gwa ithe wa mwana. Hatirĩ handũ mama maraetanwo na ithe wa mwana. Ekũmũrehera mbũri igathĩnjwo rĩrĩa ikauga, no mbũri iria igũthĩnjĩtwo mũthenya ũcio rĩ igũthĩnjĩtwo nĩ ithe wa mwana tondũ ũyũ nĩ mwana wake, ĩno nĩ thakame yao. Ithemba nĩ mwana marĩanĩre na ithe. Ithe okorwo nĩekũhota gũthĩnja ngoi mathĩnje, yakĩaga ona ngũkũ no njega, bora marĩanĩre na mwana wake. Mwana athembagĩrwo nĩ ithe kana mũndũ ũrĩa angĩta ithe. Na muthia muingi ni uthingatitwo gutambũrũkagia guoko gwatha kũrĩ arĩa matehotete hĩndĩ no twerekeire kwanjĩrĩria mambura ma thigũkũ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ikari itũra rĩa Kagera-inĩ mwena wa Kinangofu Nyandarua hĩndĩ ya mĩhang'o ya gwakĩra ũmwe wao nyũmba thutha wake gũkorwo agũmĩirwo nĩ thĩna mũnene na nyũmba yake ĩkanjĩrĩria kũgwa. Simon Igure atutirihire na riboti iyo. Cecilia Wairimu ũrĩa nĩ mũikari wa Kagera-inĩ Kinangofu akoretwo arĩ mũrwaru hamwe na mwarĩ na ica ikuhĩ mũriũ nĩ erĩga kũrua thutha wa andũ a itũra kũhothania mbeca na thutha ũcio mũingĩ ũkanyitana na kũmwakĩra nyũmba nĩ gũkorwo nyũmba ĩrĩa akoretwo agĩikara nĩ kũgwa ĩragũaga. Wairimu nĩ akoretwo na thĩna wa mwĩrĩ wa kũrwara na maita maingĩ nĩ akoretwo agĩthiĩ thibitarĩ mwanya mwanya ona mahinda marĩa kamwana gake karakinyĩrĩire kũgimara. Ithuĩ ta atumia itũra rĩrĩ nĩtũroire kamwana kau na tũrakagimarĩria gwakwa mũciĩ na no twende ona mũno makĩria Wairimu akorwo na gĩikaro kĩega. Mũingĩ nĩ ũrĩtie arĩa marĩ na ũhoti kũririkana arĩa matarĩ na ũhoti makĩria hĩndĩ ĩno twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ kuona ngarama ya ũtũũro ĩthiĩte na mbere kũritũha ũũ atĩ kũrĩ na namba nene ya Akenya magũmĩirwo nĩ ũkĩa ũndũ matarahota ona kũigania irio ciao mũthenya. Tondũ nĩ tũraiguire makaya na ũrĩa Wairimu araikara ũru na nĩagwĩrĩirwo nĩ nyũmba nĩ kwaurire na nyũmba ĩkĩbuta ikĩngĩ na ũkĩgwĩrwo na nĩkĩo gĩtũmire tũke gũkũ na arĩa matarĩ na hinya wa gwĩteithia na araneana nyũmba mbeca macia gwaka nyũmba ĩno tondũ nĩ tũraiguire makaya na ũrĩa Wairimu araikara ũru na nĩagwĩrĩirwo nĩ nyũmba nĩ kwaurire na nyũmba ĩkĩbuta ikĩngĩ na ũkĩgwĩrwo na nĩkĩo gĩtũmire tũke gũkũ na arĩa matarĩ na hinya wa gwĩteithia na araneana nyũmba mbeca macia gwaka nyũmba ĩno. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Na riboti yo kuma Nyandarua nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 11 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ.